Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Twagucokeria ngatho kigongona kia riri tugigutiaga muno tukiugaga we wi munene muno ni tuhotaneire mbara na miena yothe muthamaki ta uguo rwimbo rwarikia guthie muriithi mwega we wi munene kigongona kia riri ni twatia ritwa riaku utuko uyu wa umuthi ni tondu wa gutuonia wega waku na gutuonia hinya waku mwathani ona gutuiguira tha hindi ingi watuma tukorwo njaini ciaku mwathani twina ngatho ona twina rwimbo rweru ruria wikirite thiini witu turi athuri turi atumia turi anake na iritu ona ciana nyinyi mwathani tugigutia muno na tugigucokeria ngatho ona ni undu wa mweke ungi gukorwo turi thiini wa nyumba yaku mweke uyu toro uguo muriithi mwega ukite tu baba nigetha uturute na utuonererie uria twagirirwo ni gwika twagucokeria ngatho mwathani na njira imwe na njira ingi kigongona kia riri tugikwambararagia muno twi mbere-ini yaku mwathani ni tondu wa mawiko maria mothe urikitie gutwikira thengio ni hinya waku thengio ni tha ciaku mwathani ona ni mathaa maya muthamaki wa thamaki watwihokera hindi ingi ithe witu wa matu-ini nigetha turikie guthie na mbere na uria ukwenda muthamaki twahoya twinyihitie tha ciaku ikorwo hamwe na ithui twahoya twinyihitie hinya waku ukorwo hamwe na ithui twahoya twinyihitie wega waku ukorwo hamwe na ithui twahoya twinyihitie uhoti waku ukorwo hamwe na ithui twahoya twinyihitie guthathaia gukorwo kwi hamwe na ithui mwathani kuria kumanite na kuri we muthinjiri munene twahoya twinyihitie utungata wothe ukorwo moko-ini maku mwathani ugitutungatira na njira ya mwanya utuko uyu wa umuthi tondu o uria turathie noguo urathie ugithakaraga mwathani o uria turathie noguo urathie ukiagiraga mwathani o uria turathie noguo turathie tugitaukagirwo ni uria uhana mwathani o uria turathie noguo urathie ugitukenagia Ngai o uria turathie noguo urathie ugitwambatagiria mwathani o uria turathie noguo urathie ukionanagia wega waku Ngai twagutia muno baba na twagucokeria ngatho tukihoya kiambiriria kiega gitagati kiega ona kirikiriro kiega mwathani we ukorwo hamwe na ithui maundu-ini mothe mwathani utume baba witu twehererwo ni umundu thiini witu tume twehererwo ni umwiri thiini witu utume twehererwo ni guguthathaia kwa mutugo thiini witu we wikire ciugo iria thuranire thiini wa tunua twitu tuguthaithe na mana roho uria umanite na kuri we tuguthathaie na mana roho uria umanite na kuri we tukuhoe na mana roho uria umanite na kuri we ona tukuhoe na wendo waku muriithi mwega nigetha tuhingirie ihoya no tucokerie icokia mwathani undu wothe urithie na mbere mwathani utuko wa umuthi twauneana na kuri we Ngai nigetha ututongorie no turiithie uriithio-ini waku uria mwagiriru makiria mwathani twauneana na kuri we nigetha utukinyiririe wega waku Ngai twauneana kuri we nigetha uturute mwathani ni kwiririria twiririirie kurutwo ni roho waku mutheru o uria urienda Ngai ithe witu tutuike uguo noroguo guturuta mwathani na ithuĩ ni tucarendete na tukahotha mĩĩrĩ itũ na kuri we tukahotha matua maitu na kuri we muthamaki uria ugugukenia noguo tugugutuira matua mwathani uria ukwenda tuikare noguo tugutua matua ma guikara uria ukwenda twarie noroguo tukwaria kigongona twanyiha muno twi mbere-ini yaku muthamaki korwo hamwe na ithuĩ maroho-ini maitu mwathani nyĩmbo-ini citu iria tugukuinira nacio mwathani korwo uri hamwe na ithuĩ muthamaki kwaria gwitu kuria tukwaraniria nawe mwathani ni tondu baba witu ni wathondekire njira njega ya kwaranagiria nawe mwathani na niyo ya mahoya kigongona kia muci wa matu-ini twaranirie nawe twitikirikite mwathani ithe witu wa matu-ini na kiugo kiria tukuheo muthamaki tuheo twi nawe Ngai ithe witu ona tukiigua tuigue twi nawe mwathani tugitikie na tutaukirwo twi nawe muthamaki mothe twamaneana na kuri we Ngai tukimenya wi mbere-ini itu na niwo gutuhotanira mwathani twaneana ibada ya muthenya uyu wa umuthi mbere-ini yaku tugithaitha o ringi rucini ruru rwa umuthi kana muthenya wa umuthi awa muthingu wa thiku ya 12 twi thiini wa nyumba yaku Ngai ithe witu wa matu-ini ukorwo wi hamwe na ithuĩ maundu-ini mothe mwathani
ututherie ni undu wa muthenya wa umuthi, ona twamure ni undu wa muthenya wa umuthi. Utherie ndungata ciaku ni undu wa muthenya wa umuthi, ona mamure ni undu wa muthenya wa umuthi. Nao marie uria ukwenda kuringana na kwenda gwaku na tha ciaku Mwathani. Na ni tuwe ithe witu thutha wa thutha kana marigiririo ma ndeto Mwathani, no kurigia na uhotani mbere-ini yaku Ngai. Nikio twakwambararia muno tugigucokagiria ngatho, tukimenya we niwe kiambiriria kiega gitagati ona kirikiro Mwathani. Nginya haria urienda tukinyie kigongona kia matu-ini, reke tukinyie tukionaga wega waku, ona tukiguaga presence yaku i hamwe na ithui. Reke ithe witu wa matu-ini tutwarane turi kariko kamwe nawe Ngai, ati we wi Ngai witu na ithui twi ciana ciaku. Ugitwehereria minoga yothe thiini witu Mwathani, ya ikiro iria twatinda umuthi citiganite Mwathani. Ugitwehereria toro wothe muthenya uyu wa umuthi kigongona kia matu-ini, na nigetha baba witu tunogorwo ni roho waku mutheru na twaurwo mirigo yothe miritu twi mbere-ini yaku Ngai, nigetha twitikirike baba tukiaraniria nawe. Nawe Ngai ithe witu wa matu-ini, wikire maguru maitu mururumo ungi hwa-ini wa umuthi, nigetha Ngai ithe witu wa matu-ini andu aku makumenye makiria na makwende makiria, magikumenya ona ithuĩ turakumenyera ho Mwathani, ukimaruta ona ithuĩ uraturutira ho Mwathani. Nikio twakwambararia tugigucokagiria ngatho, tukiugaga gutio ni gwaku Mwathani, ona gutugirio ni gwaku Ngai ithe witu. Twakwambararia tugikwenyihagiria Mwathani. Ihinda riri ria muthenya wa umuthi twarekereria maundu mothe na kuri we, thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, twahoya ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Jesu akumio ni gwakinya hindi ingi twi thiini wa nyumba ya Ngai muthenya uyu wa umuthi, tondu Ngai ni gutwenda twendete, na wendo wikiriga utangihota kuheanika uhoro waguo, wendo wikiriga utangihota kumenyekana uhoro waguo. Na wendo ucio atwendete naguo nikio atarareka tunoge twi nja-ini ciake. Na muthenya wa umuthi ari thiku itu ya 12 ni ingienda twaranirie kiugo kinini thiini wa maandiko ma Isaia 12. Isaia ni maandiko makoragwo mari makuhi muno thiini wa Isaia 12, na niyo ikoragwo iguhi muno thiini wa Isaia. Tuone ura Ngai witu arenda na ithuĩ muthenya wa umuthi, o tukithagathagaga tukiharagiria aini makinye, akui indo cia mbara makinye, marahurwo ni roho wa Ngai, tukorwo twi kindu kimwe thiini wa nyumba ya Ngai. Namba cia gutara ni 827. Tuthome maandiko thiini wa Isaia 12. Na tugithoma, ni ndirathoma njitagwo Pastor Lucy Njoki, na ndirathoma ndi muhonoku, ngakena ni kumenyererwo na kuiguirwo tha, ona gucoka kurehwo thiini wa nyumba ya Ngai hindi ingi. Koguo karibu sana, tunyitanire nawe kiugo kia Ngai, ona tunyitanire nawe mahoya ma muthenya wa umuthi, tutwarane twi kariko kamwe, igua wi munyite ugeni muno, wi hari uri, wi thiini wa nyumba, wi thiini wa hari urarutira wira, ungihotithio ni roho wa Ngai no warahure mundu ucio ungi, na nigetha tutwarane twi kindu kimwe muthenya wa umuthi. Maandiko thiini wa Isaia 12 makoiga atiriri, na riri muthenya ucio ri, we ni kuga ukoiga atiri, ni ngugucokeria ngatho we Jehova, ni undu ona haria warakaritio ni nie, riu marakara ni magarurukite ukahoreria. Ati na riri muthenya ucio ri,
we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ, rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria. Maya nĩ maandĩko ma Isaia 12, nĩ namba 12, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ namba-inĩ ya 12. Tũkĩrora ũhoro wa mũtumia ũrĩa watũraga auraga mĩaka 12, na hĩndĩ ĩrĩa arĩkagia kura mĩaka 12, maandĩko matwĩraga atĩ aitangĩte indo ciake ciothe, agĩcaria athondekani na njĩra ĩmwe na njĩra ĩrĩa ĩngĩ, no indo ciake itigana kũmũhoreria, indo ciake itigana kũmũteithia, indo ciake itigana kũmũtirĩrĩra, indo ciake itigana kũmwĩka ũndũ ona ũmwe. Na hĩndĩ ĩrĩa mĩaka ĩyo 12 yarĩkirie gũthira, tondũ twĩ namba-inĩ ya 12, na Isaia nayo 12 nĩyo ĩratwĩra atĩ na rĩrĩ mũthenya ũcio-rĩ, we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩ, nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova. Mũtumia ũyũ gũgĩkinya ihinda, akĩona maũndũ mothe rĩu nĩ mathira, akĩona ndirĩ na mwĩrĩgĩrĩro na ndirĩ na kĩndũ, itumĩro rĩrĩ nĩ rĩregete gũtuma, no nĩ aiguire, Ngai akĩreka aigue atĩ Jesũ mũrũ wa Daudi nĩ arahĩtũka na nĩ arahonania. Mũthenya wa 12 kana mwaka wa 12 kana namba ya 12, na mũthenya wa ira tũrarĩ namba ya 11, na nĩ tũrathomeirwo ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Tũrerwo thikũ-inĩ ya 11 nĩyo ya kũrekia maũndũ mothe, tondũ Jakubu anyitire ciana ciake 11 agĩkĩria mũrĩmo ũrĩa, agĩkĩria atumia ake, akĩmakĩria karũĩ ka Jaboku, agĩkĩria nginya airĩtu ake a atumia ake a wĩra. Akĩona rĩu njagĩrĩirwo gũthiĩ harĩa nĩgetha ngarĩkie kũgiana na Ngai. Na nĩ tũronirio na ũndũ wa maandĩko, tũronio thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria atĩ hĩndĩ ĩrĩa arĩkirie kũgiana na Ngai, akĩgiana na Ngai, agianire na mũraika nginya agĩcenjerio rĩtwa. Nake mũtumia ũyũ ihinda rĩake nĩ rĩakinya, nĩ ona rĩu gũtirĩ na ũndũ ũngĩ na gũtirĩ na mwĩrĩgĩrĩro. Na Jakubu acenjerio rĩtwa, no rĩo rĩacokire akĩongererwo kana kamwe gegwĩtwo Benjamin, agĩkorwo nĩ ahingia namba 12 thĩinĩ wa rũciaro rwake rũrĩa aciarĩte. Nake mũtumia ũyũ warĩkagia kura mĩaka ĩno 12, aigua Jesũ nĩ arahĩtũka, akĩona rĩu to nĩ ndakinya namba-inĩ ya 12, rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ nĩ kwĩrega na kũrekia maũndũ mothe na kuoya mũtharaba wakwa wa kwambĩrwo. Akĩona rĩu harĩa twarĩkia gũkinya nĩ nginyũkie ikinya rĩngĩ rĩa wĩtĩkio, narĩo ikinya rĩrĩ rĩa wĩtĩkio akinyire, gũtarĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ wonekana mbere ĩyo, tondũ maandĩko matwĩra na rĩrĩ mũthenya ũcio we nĩ kuga ũkoiga atĩrĩrĩ, atĩ Jehova Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũrĩkĩtie kũhoreria. Mũtumia ũyũ aracokeria Jehova ngatho tondũ akinyũkirie ikinya rĩna ũtiganu, na gũtiarĩ mbere ĩyo mũndũ ũngĩ wetĩkĩtie agakinyĩrĩrio gũtumĩrwo itumĩro rĩake. Akĩona rĩu tondũ indo ciakwa nĩ ciathira, ona ndibatiĩ tondũ ndironerwo kanya ga gũthiĩ gũkinyĩrĩra Jesũ Kristo. Akĩona rĩu ũndũ ũrĩa wĩho no nginyanire hutie gĩcora kĩa nguo yake. Nake mũini wa rwĩmbo akaina akauga atĩ, ingĩhutia gĩcora kĩa nguo yake, nĩ njũĩ no hone, nĩ njũĩ no njoherwo mehia, nĩ njũĩ no ng'imare, ingĩmũhutia no ang'imarie. Mũtumia ũyũ akĩgiginyana akĩhutia gĩcora kĩa nguo, na hĩndĩ ĩrĩa ahutirie gĩcora kĩa nguo, itumĩro rĩake rĩgĩkinyĩrĩra. Nĩkĩo tũrathoma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ hĩndĩ ĩyo we nĩ kuga ũkaiga, mũthenya ũcio nĩ kuga ũkoiga, Jehova nĩ ngũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũhoreretie, tondũ nĩ namba ya 12 ĩrĩa Ngai ahoragĩria andũ ake nayo. Na mũtumia ũcio rĩrĩa ahoreririo, itumĩro rĩake rĩgĩtuma, nake Jesũ Kristo akĩigua nĩ harĩ kinya wauma thĩinĩ wake, tondũ nĩ harĩ mũndũ wa mũhutia. Na rĩrĩa aragia na arutwo ake akameraga atĩ nĩ harĩ mũndũ wahutia, arutwo ake mamwĩraga, Mwathani, nĩ tondũ andũ mahihinyanĩte ũguo,
nikio waigua ta wahutio akimera aca gwi kindu ndaigua kiima thiini wakwa tondu yari thiko ya 12 mutumia ohorwo Jesu Kristo aimwo ni hinya na kioyo hinya uyu wauma Jesu Kristo utume itumiro riake na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũkerirĩria mũno gũkorwo twĩ thĩinĩ wa gũtwarana na mbere ĩrĩa ĩrĩ ho nĩ tondũ Jesu Kristo hinya wake wauma thĩinĩ wa kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ kĩu gĩtaikaragwo nĩ mũndũ na gĩtakinyĩkaga nĩ mũndũ na ithuĩ itumĩro ritũ o rĩo nĩ rĩgũtuma nake Jesu hinya wake ũmume na ithuĩ twĩtĩkĩrĩke muthenya ũyũ wakinya kiugo gĩkaiga atĩrĩrĩ no namba 1 na rĩrĩ muthenya ũcio we nĩ kuuga ũkoiga atĩrĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho we Jehova nĩ ũndũ ona harĩa warakarĩtio nĩ niĩ rĩu marakara nĩ magarũrũkĩte ũkahoreria mutumia akĩhorerio itumĩro rĩake rĩgĩkinya akĩambia gũcokeria Ngai ngatho torĩa na ithuĩ tũrerirĩria muthenya wa ũmũthĩ itumĩro ritũ rĩkinye tuhorerio nĩ Ngai tuine rũmbe rũrũ thĩinĩ wa Isaia ĩno ya 12 tũmũcokerie ngatho haha maandĩko oro maya thĩinĩ wa basi ĩno ngaririkana maandĩko thĩinĩ wa Isaia ya 61 Jesu Kristo ena mĩaka 12 nĩ akinyire handũ magĩthiĩ o ta ũrĩa kwamenyeretwo gũthiagwo nĩ gwathiagwo hekarũ-inĩ o mwaka na andũ nĩ mathiaga kũndũ kũraihu mũno magĩthiĩ ciathĩ-inĩ cia ithũnũ magĩthiĩ gĩathĩ kĩa o mwaka magĩthiĩ kwĩonania mbere-inĩ ya Ngai tondũ na kiugo kĩa Ngai no kĩratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli ũrĩa Hana athiaga o mwaka kwĩonania mena mũthuri wake mbere-inĩ ya Ngai no hĩndĩ ĩmwe nĩ athire kwĩonania na akĩigua ndiagĩrĩirwo nĩ kũinũka ũrĩa nyambataga kana ngoka kwĩonania ngambata Shilo o mwaka ngoka kwĩonania mbere-inĩ ya Ngai nĩ mbatie gwĩka ũndũ ũngĩ ũkĩrĩkanĩte na ũrĩa ndaneka torĩa mutumia ũyũ ekire ũndũ ũngĩ ũkĩrĩkanĩte na gũthiĩ gũcaria arigitani Hana akiumĩra kĩgongona-inĩ akĩrĩrĩra Ngai akĩoyoanaga iromo akĩmũthaitha mũno nginya mũthĩnjĩri Ngai onage tarĩ kũrĩo arĩtwo no onerwo mutumia ũyũ nĩ nginya rĩ ũgũtũra ũkaga wĩ mũrĩu nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ahotire kũruta kanua thĩinĩ wake agĩcokeria Ngai ngatho akiuga niĩ ti kũrĩo ndĩtwo no nĩ ngoro yakwa ngũhororera mbere-inĩ ya Ngai nĩ tondũ wa kĩrĩa ndĩrirĩirie mũthĩnjĩri Ngai nake nĩ tondũ Jesu Kristo hinya wake nĩ wamuma nake mũthĩnjĩri Ngai atumũra kanua gake nĩgetha Hana egwatĩre kĩrathimo akĩmwĩra mũndũ wa nja ũrekwo o ta ũrĩa ngoro yaku ĩrirĩirie na ũguo nĩkĩo na ithuĩ tũtanogaga nĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tondũ ihũmũka rĩa Ngai kana kumwo kwa hinya wa Jesu Kristo ũkinyĩrĩre mũthĩnjĩri Ngai nĩ ekwaria kĩrathimo na ithuĩ nĩ gĩgũtũkinyĩrĩra Isaia ya 61 ĩkanjĩra atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo Mariamu na Jusufu na Jesu mathire nyũmba-inĩ ya Ngai kwĩonania Jesu Kristo nĩ ahanire ta arehithania tondũ thikũ ya 12 kana mwaka wa 12 nĩ ũkinyĩrĩire harĩ wa mũri ũrĩa Jesu Kristo amũrĩtwo nĩ Ngai naguo ena mĩaka 12 tondũ mwaka wa 12 kana muthenya wa 12 namba ya 12 ikoragwo ya kugegania ikoragwo ya kwaria ngumo tondu kindu gĩa kugegania ni kindu gĩtarĩ gĩakorwo kuo mbere ĩyo kindu gĩa kugegania ni kindu gĩtarĩ kĩahutio mbere ĩyo na kuoguo na ithuĩ merirĩria marĩa tũrerirĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na njĩra cia Ngai tũrerirĩria ngumo kana kugegania kindu gĩa kugegania gĩtarĩ gĩakorwo ho hĩndĩ ĩrĩa Mariamu na Jusuf mathire nĩ mathire na makĩmenya magĩtaũkĩrwo matirĩ na mwana wao tondũ nĩ ehithanirie na andũ na agĩcoka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai hĩndĩ ĩrĩa acokire thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai athire agĩikara thĩ na athuri arĩa marĩ kuo hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa thunagogi akĩnyita gĩkũnjo gĩkĩ akĩguũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 61 akiuga agĩthoma ũhoro warĩ wa kũgegania
kamwana kanini ka mĩaka 12 gakirehe kigaganio thĩinĩ wa thunagogi, gakirehe kigeganio harĩ athĩnjĩri Ngai, gakirehe kigeganio harĩ athuri arĩa marĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Agĩthoma gĩkũnjo gĩkĩ akiuga atĩrĩ, atĩ Mwathani nĩ ũnjitĩrĩirie maguta nĩgetha hunjanĩrie ũhoro ũrĩa mwega, na nĩgetha njĩre ũrĩa wohetwo nĩ arĩkia kuohorwo, na nĩgetha njĩre ũrĩa wĩikĩtio korokoro nĩ arĩkia kũhingũrĩrwo. Koguo mwaka wa 12 harĩ Jesu Kristo ũgĩkorwo ũrĩ kĩgegania. Isaia ĩyo ya 61 ĩgĩthomwo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, ĩkĩgegania na igegania rĩa magegania mũno. Toguo mũtumia ũyũ watũraga iraga nake agĩire na kĩgeganio, tondũ gũtirĩ kwaiguĩka ũngĩ ũhonetio nĩ nguo, gũtirĩ kwaiguĩka mbere ĩyo mũndũ ũhonetio nĩ gĩcora atĩ akehutĩrĩria gĩcora ũguo agatuĩka itumĩro rĩake nĩ rĩatuma. Gũtirĩ kwaiguĩka ũguo na gũtirĩ kuoneka ũguo, tondũ ona andũ arĩa marwaraga riurĩro marwaraga makaura, thakame ĩgathira mwĩrĩ, magaturanĩrwo na maithe na magathiĩ na magathikwo na ũhoro ũcio ũgathira. Na mũtumia ũyũ nĩ akinyĩte handũ akona rĩu mũico wakwa nĩ ũkinyire. Koguo kĩgeganio gĩgĩkinyĩrĩra mũtumia ũyũ ihinda rĩa mwaka wa 12, na akinyĩrĩrwo nĩ kĩgeganio gĩkĩ ũgĩkorwo ĩrĩ ngumo ya rĩtwa rĩa Ngai, tondũ ũira ũrĩa agĩire naguo nĩ wa kũgegania, wa kugaga ndahutirie gĩcora na niĩ ngĩhona itumĩro rĩakwa rĩgĩtuma. Jesu Kristo nake akĩgĩa na kĩgeganio mwana mũnyinyi gũtarĩ ũguo mbere ĩyo, akĩambia gũthoma ibuku rĩa Isaia thĩinĩ wa gĩkũnjo, na oire ibuku rĩu na akĩrĩthoma, akĩmathomera wega, makĩgega mũno. Athĩnjĩri Ngai makĩgega nĩ tondũ wa ciugo iria Jesu Kristo arĩkagia kwaria. Koguo na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ tikĩriga maitho-inĩ ma Ngai, twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ ũndũ wa thikũ ya 12, nĩ tondũ maũndũ marĩa tũtarĩ twaria kana tũtarĩ twaruta ũira, marĩa tũtarĩ tweciria thĩinĩ wa ngoro citũ, marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa maandĩko, nĩ maũndũ tũtarĩ twaigua, maũndũ tũtarĩ tweciria, maũndũ matarĩ maiguĩkana, ona tũtarĩ twathugunda na ngoro citũ, nĩmo Ngai arĩkĩtie gũtwĩrĩra mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, na ithuĩ tũmathingate nĩgetha Ngai amakinyĩrĩrie, tũgĩe na kĩgeganio gĩkĩ gĩa thikũ ĩno ya 12. Tondũ ona mũndũ ũyũ gwĩtwo Jakubu nĩ twaigua ongererwo kana gaka gegwĩtwo Benjamin, namba ya mũhĩrĩga wa Isiraeli nĩ yarĩkirie gũkinyanĩra. Na Isiraeli nĩ tũthomaga na tũkaigua atĩ mĩhĩrĩga ya Isiraeli nĩ mĩhĩrĩga 12. Tũgathiĩ thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa kũguũrĩrio tũkaigua atĩ harĩ mĩhĩrĩga ĩno 12 yaigwo maita na 12, niho haimaga namba ĩno thĩinĩ yonirwo nĩ Johana, namba ĩno Jesu Kristo kana Jesu Kristo eguũragĩria Johana nayo, akiugaga nĩ namba ĩrĩa ya 144 rĩa andũ arĩa matarĩ methũkia na andũ anja, namba ĩrĩa tũraga yumaga gatũrũme o kũrĩa guothe gathiaga. Koguo nĩ kĩgeganio kĩa mĩhĩrĩga 12, o mũhĩrĩga hakarutwo andũ 12,000, o mũhĩrĩga hakarutwo andũ 12,000. 12,000 ĩno yacoka yaigwo maita na 12,000, namba ya Ngai ĩkonekana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, ũhoro wa mũhiki wa Kristo ũrĩa Jesu Kristo aroka kũgĩra, ũtarĩ na kaũgũ kana ũtarĩ na kameni, 144. Koguo 12 thĩinĩ witũ ĩgakorwo nĩ ya kũgegania, na merirĩria maitũ na gũtanya gwitũ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ twĩrirĩrie kĩgeganio kiumũrũrũke thĩinĩ witũ, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai egũtwarĩria na ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa Ngai ekũhũthĩra ndungata ciake mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ wa 12. Mũini wa rwĩmbo arainire araiga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu nĩ arathire gũthondeka handũ na arathire gwaka nyũmba, na nyũmba ĩno nĩ ya thahabu mĩhĩrĩga yothe, thahabu ĩrĩa yothe ĩkoretwo ĩkuo, nyũmba ĩyo yakĩtwo na mĩhĩrĩga ya thahabu cio, ĩgacoka ĩgekĩrwo mĩrango 12. Koguo namba 12
hari ithue ni ya kugegania na ni twiriririe muno muthenya wa umuthi o uria tuguthie na mbere tugitaragwo ni Ngai na tukiguaga tukimuthaithaga muno na mumenye turi o ihoya-ini ni guthagathaga turathagathaga ngoro citu nigetha tuthie na mbere na mahoya nigetha ainithia aitu makoro marikia kwihariria nigetha moke tuthie na mbere. Mirango eno 12 na nyumba eno Jesu Kristo athire gwaka ya thahabu theri agacoka agekira mirango 12. Ngai atuteithie na atuiguire tha muno tugie na ihoya atuiguire tha cikirite githimi tha cia mwanya nigetha o mundu haria wagerera murango-ini uyu wa mbere thahabu iria yakite mwena ucio ndikahitanie nawe ukamigwatira. Waimiririo murango-ini uyu ungi thahabu iria yakite mwena ucio ndikahitanie nawe nginya mirango eyo 12 kuringana na uria kiugo kia Ngai kiugite. Mirango eyo 12 thahabu icio ciothe cia mirango eyo yothe iria ciakite hekaru eyo itikarikie kuhitania na ithue. O mundu kiria arikitie kwiririria nigetha gukorwo ni kigeganio kiria Ngai ekirite thiini witu. Jesu akumio tugacokeria Ngai ngatho makiria ma muno tondu maandiko marathi na mbere makaiga atiriri muraini wa keri atiriri Murungu niwe uhonokio wakwa na niwe ndirihokaga na ndicoke gwitigira nigukorwo Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndiriinagira niwe utuikite ihonokero riakwa. Tondu ndathie haria ndathie kurira Ngai akahingura maitho makwa ngona ucio ni murango wa mbere Jehova akahotithia ngaingirira murango ucio. Ndatengererio mwena-ini uyu ni tondu wa aria nyumba eno ina mirango 12 Jehova niwe utuikite ihonokero riakwa akanyonia njira ngaingirira murango-ini ucio ngakorwo ndina rwimbo rweru na mau nimo meririria thiini wa ngoro yakwa. Rwimbo ruru ruinike wega thiini wakwa rwa kugegania. Maundu matari monwo maundu matari maiguo maundu matari mecirio ni mundu nimo Ngai atuigiire atheru kenai. Maandiko makaiga atia atiriri Murungu niwe honokio wakwa na niwe ndirihokaga na ndicoke gwitigira nigukorwo Jehova niwe hinya wakwa na niwe ndiriinagira niwe utuikite ihonokero riakwa. Verse 3 tondu ucio mugatahaga mai ithima cia uhonokanio mukenete. Ni tondu uria Ngai ekugegia ngoro yakwa tondu uria Ngai ekugegia ngoro yaku ugatahaga mai kana uritahaga mai ithima-ini ciake ukenete. Tutigathie gutaha mai kana tutigoka nyumba-ini ya Ngai tuthimbarite kana tutari na gikeno. Turitahaga mai ithima-ini ici twina gikeno tondu thahabu cia mithemba yothe iria ciakite nyumba eno tutiri hindi tuhitanitie nacio. Ngai ni egutuma tuonane nacio maitho maitu ni mekuhinguka tondu 12 ni kugegania. Ningi muraini wa 4 muthenya ucio mukoiga atiri gathai Jehova hoyagai mukigwetaga ritwa riake umburirai andu maundu maria ekaga mukimeraga ati ritwa riake ni itugirie muno. Ningi muthenya ucio mukoiga atiri gathai Jehova ta uria na ithuĩ turaiga muthenya wa umuthi gathai Jehova hoyagai mukigwetaga ritwa riake umburirai andu maundu maria ekaga mukimeraga ati ritwa riake ni itugirie muno. Ritwa ria Ngai witu ni itugirie muno tondu Ngai witu niwe ukirite maundu mothe. Ngai witu niwe munene kuriago na araguri.
Ngai witũ nĩwe mũnene gũkĩra mathĩna marĩa tuonaga. Ngai witũ nĩwe mũnene nginya gũkĩra ũhonokio ũrĩa twĩnaguo. Ngai witũ nĩwe mũnene nginya gũkĩra maũndũ marĩa twĩnamo. Ngai witũ nĩwe mũnene maũndũ-inĩ mothe. Umbũrĩrai andũ rĩtwa rĩake mũkĩmeraga atĩrĩ, rĩtwa rĩake nĩ itũgĩrie mũno. Verse 5. Inĩrai Jehova nĩ ũndũ nĩ ekĩte maũndũ me ngumo nene. Inĩra Jehova tondũ nĩ ekĩte maũndũ me ngumo nene. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ndereka ũhĩtanie na namba yake ya 12 nĩ tondũ nĩ namba ya ngumo, nĩ namba ya kũgegania. Ngai agegie maroho maitũ, Ngai agegie ngoro citũ, Ngai atwarĩrie na rwario rũraiguĩkana, nĩ tondũ ngumo yake nĩ nene mũno. Na mũtũme ũhoro ũcio ũmenywo thĩ yothe. Koguo hĩndĩ ĩrĩa magegania kana kũgegania gũgũka thĩinĩ witũ, tũtinerwo tũkire twĩigĩre ũira, twerwo ũira ũyũ tũtũme thĩ yothe ĩmenye ũhoro wa ngumo ya rĩtwa rĩa Ngai. Ũhoro wa gũthiĩ ũkiugaga nĩ ũndũ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ, ndironaga na rĩu nĩ ndĩrona. Ngumo ya rĩtwa rĩake thĩ yothe thikĩrĩriai nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ mũrwaru na rĩu ndĩ mũhonu. Ngumo ya rĩtwa rĩa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, ndĩrarĩ na mathĩna na rĩu ndirĩ na mathĩna. Ngumo ya rĩtwa rĩa Ngai nĩ atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩrarĩ mũthĩni mũno na rĩu nĩ niĩ mũtongu mũno. Ngumo ya Ngai nĩ atĩrĩrĩ, ndĩratũraga itarĩ mwĩhoko kĩrĩgĩrĩro, ngona ta ndakinyire mũthia wa rũgendo kana wa maũndũ. No ngumo ya Ngai nĩ atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ nĩ niĩ ndĩraina na kayũ kanene, ngiugaga thĩ yothe nĩ menye atĩ rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itũgĩrie mũno. Atĩrĩrĩ, verse 6, we ũtũraga Zayuni, na Zayuni mũmenye nĩ itũra rĩa thayũ. We ũtũraga thayũ-inĩ wa Ngai, we ũtũraga nyũmba-inĩ ya Ngai kũrĩa kũkirĩte thayũ. We ũtũraga nja-inĩ cia Ngai kũrĩa kwĩna ngatho cia o mũthenya. Atĩ ona rĩrĩa wĩna maithori maingĩ rũrĩmĩ rwaku rũinaga o ngatho ngatho. Atĩ ona rĩrĩa ũhatĩrĩirio rwĩmbo rwaku no kũina Jesũ akumio. Atĩ ona rĩrĩa wĩ thĩ mũno no kuga Ngai nĩ mwĩhokeku mahinda-inĩ mothe. Atĩrĩrĩ we Zayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene ũgũthũke mũno, nĩ gũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Atĩrĩrĩ, verse 6, we ũtũraga Zayuni, anĩrĩra na mũgambo mũnene ũgũthũke mũno, nĩ gũkorwo ũrĩa mũtheru wa Isiraeli, o ũcio ũrĩ thĩinĩ wanyu nĩ mũnene mũno. Ũcio mũtheru wa Isiraeli nĩ mũnene mũno. Anenehete atĩ nginya thĩna waku ũcio ũrona tarĩ kĩrĩma kĩnene mũno, maitho-inĩ ma Ngai nĩ ta kahuti. Atũgĩrĩte na akaneneha, tondũ ona hinya ũrĩa ũrona ta wĩ mũnene mũno ũrakũgĩtĩra hinya kana ũkagĩtĩra wĩra wa Ngai hinya. Ti nginya tene na tene nĩ kwa ihinda, tondũ nĩ twathomeirwo maandĩko na tũkĩrwo ũhoro wa ũrĩa Saitani kana nyamũ ĩno yohetwo mĩaka 1000. Ti kwa tene na tene, nĩ kwa ihinda. Akũnyarire kwa ihinda, anyarire kanitha kwa ihinda, ihinda rĩkinye Jesũ witũ nake oke na ũthamaki wake, Jesũ witũ oke na ũhoti wake, namba ya 12 ĩkinyĩrĩre andũ ake, kanitha wa Ngai ũkinyĩrĩrwo nĩ namba ya 12, tondũ namba ya 12 rĩrĩa akinyĩrĩra kanitha wa Ngai, kanitha nĩ kwamũrwo wamũragwo werũ na ũgatherio, na wamũrwo werũ gũkagĩa na kĩamũro kĩa maguta ma igũrũ. Maguta maya makĩamũra kanitha wake kana makĩamũra kĩgongona gĩake, na ithuĩ tũkaga gũtiganĩrio, gũkagĩa na magegania. Mũrũ na mwarĩ, nĩ wĩharĩrĩirie magegania ma Ngai marĩa ekuonania thĩinĩ wa thĩ, thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai? Magegania marĩa ekuonania nĩ wĩharĩirie magĩe nawe thĩinĩ waku? Niĩ hakwa nĩ ndĩharĩirie. Ngai njiguĩra tha na ũhotithie.
we haku nĩ wĩharĩirie hoya Ngai akũiguĩre tha na akũhotithie mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Na harĩa twakinya niĩ ngũkinyia hau ti kũhunjia ngũhunjagia no matemo nigetha tũgĩe na ũndũ wa gũthiĩ na mbere na mahoya twĩ mbere-inĩ ya Ngai, tũtwarane twĩ karĩko kamwe tondũ Ngai nĩ gũtwenda twendete, na tondũ ndungata ya Ngai nĩ ĩkinyĩte thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai Pastor Karo wa Mtaria, nake oke atũtwarithie na hau hangĩ atũtwarithie na mbere na mahoya kũringana na ũrĩa Ngai ekũmũhotithia. Aini aitũ tũthiĩ twĩ kĩndũ kĩmwe na Ngai amũrathime mũno, tũthathaie Ngai na njĩra ĩmwe na njĩra ĩngĩ, nigetha tũgĩcoka gũka kũihũrĩrwo nĩ aciari aitũ tũkĩheo ũhoro wa mũthenya wa 12 meciria maitũ makorwo nĩ maharĩrĩkĩte na meciria maitũ makorwo nĩ marutĩre wĩra nĩ Ngai. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na motugi, ndũgacũnge, arahũka ũkĩre tũtwarane ũkatũthiĩ twĩ karĩko kamwe, nĩ maũndũ manene me mbere, gĩkĩ no kĩambĩrĩria na tũtirĩ tũrakinya kũrĩa Ngai atwĩrĩire. Ngai amũrathime mũno, tũgĩũkĩra na igũrũ. Pastor Karo, karibu sana, tũgĩthiĩ na mbere twĩ mbere-inĩ ya Ngai. Ngai amwĩke maũndũ mega na ma ũtugi. Ngai amũrathime. Amen, amen. Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai Pastor Lucy, no atũtwarithia wega mũno na gũtirĩ ũndũ ũngĩ wa kuongerera hau. Ũndũ wa kuongerera nĩ kũingĩra thĩinĩ wa ihoya, tũtongorie thĩinĩ wa nyĩmbo, na nĩgetha twĩtware mbere ya Ngai tũhoe Ngai, na nĩgetha agegie ngoro citũ, agegie family citũ, nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ twakĩigua wega na twataũkwo wega mũno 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 ũhoro wa namba ya 12. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ ũndũ wa gũtũkinyia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus Church thĩinĩ wa itũra rĩa Njatha-inĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Sio kawaida kuwa hapa siku ya leo, na tunashukuru Mungu kwa sababu ya neema yake. Hallelujah. We praise you, Lord. We magnify your name, Lord. You alone are worthy. There is none like you, King of glory. You alone are God. You are mighty. You are awesome, God. Hallelujah. We worship you tonight, oh God. We exalt you, Lord. We magnify your name, the name that is above every name, Lord. There is none like you, Lord. There is none like you, Jehovah. Ni asante mfalme mwema. Oh my God, we love you. We love you, King of glory. Thank you for your word tonight, oh God, my Redeemer. Thank you, my Father, for this day, the 12th day, oh God, of covenant prayers, oh Lord. We bless your name, Lord. Hallelujah. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Have your way tonight. Oh, mighty God, amaze us tonight, oh God. Gagia goroshito tukuomothe muthenya uyu wa 12 gagia goroshito. Oh, my Father, my God, we worship you, Jesus. We worship you, Jesus. Have your way in us, oh God. Have your way in us, oh God. We exalt you. We exalt you tonight, oh God. We magnify your holy name, oh Lord. You alone are worthy. You are faithful. There is none like you, mighty God. You alone are faithful, my Father. We exalt you and we adore you tonight, that you may have your way, Lord. Oh, Reba Shala and Arabazaya, Rima Sheketere Antoria, Rima Zeketala Labayanda. My God, we exalt you tonight. We exalt you tonight, oh Lord. We exalt you tonight, oh God. Oh, have your way tonight, oh God. Oh, thank you for loving us, oh God. Thank you, Father, for this night, oh God. My God, we bless your name, Lord.
Ni asante Bwana wa rehema, ni asante Bwana wa mabwana. Hakuna kama wewe Bwana. Thank you Jesus. Ni haja ya moyo wangu. Oh, yes, Jesus. Hii ni haja ya moyo wangu. Hii ni haja ya moyo wangu.
hakuna aliye kama wewe Jehova. Mimi nataka kuishi nawe Jehova. Hii ni haja ya moyo wangu Jehova. Nataka nikujue kwa moyo wangu Jehova. Mimi nataka kuenenda na wewe Jehova, maana hakuna mwingine aliye kama wewe Jehova. I will worship your name Jesus. I will glorify your name Adonai. Maana wewe ni Mungu, wewe ni Jehova. Nataka kukaa na wewe Jehova. Thank you Jesus. tunataka kukaa na wewe Bwana, hivyo ndivyo tunataka kukaa na wewe Mfalme. Wewe ndiye haja ya moyo wetu Bwana, haja ya moyo yetu ni wewe, haja ya moyo yetu ni kukaa na wewe, kukaa na wewe, kuishi na wewe milele. Haja ya mioyo yetu Bwana ni kuishi na wewe na kukaa na wewe, Mfalme wa ajabu. Ndiposa tuko hapa usiku wa leo Bwana,
ndiposa tuko hapa usiku wa leo, maana hii ndio haja ya mioyo yetu. Haja ya mioyo yetu ni kuishi na wewe, kukaa na wewe kila saa, kila wakati, kila sekundi Bwana, kuishi pamoja na wewe Bwana. Wewe uliyetuumba Mfalme, pokea shukrani na sifa zote ni zako Bwana. Hakuna mwingine aliye kama wewe Mfalme. Ni asante kwa usiku wa leo Bwana. Usikue kama usiku mwingine, usikue usiku wa kawaida, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile neno limepita limekuja, usiku wa leo ikiwa ni siku ya 12, Mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Wewe Ngai wa ma, Ngai mwehokeku, wewe Ngai motugi na moiguatha, wewe Ngai mwene hinya wothe. Oh my Father, my God, tuoka kuhutia gĩcũrĩ ũtukũ ũmũthĩ, tuoka kuhutia gĩcũrĩ ũtukũ ũmũthĩ. Mũtumia ũrĩa ũraurire mĩaka 12 na mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa 12, tuoka kuhutia gĩcũrĩ Mũthamaki, ũtũiguĩre tha na ũgegie ngoro citũ, tũgegie ũtukũ ũmũthĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, Ngai mwehokeku, Ngai mwene hinya wothe, we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka. Tũiguĩre tha ũtukũ ũmũthĩ, tũiguĩre tha Ngai wa ngai ciothe, Mũthamaki wa thamaki. We nĩwe twambararia igũrũ mũno, we nĩwe twatũgeria igũrũ mũno, we nĩwe twenyihĩria ũtukũ ũmũthĩ, tukaweze kushika pindo lako Bwana. Ndiposa Mfalme wa wafalme ukatende mambo makuu katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ukaponye roho zetu, ukaponye miili yetu Bwana, ukaponye fikra zetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Komboa watoto wako, komboa wazee usiku wa leo. Wamama wanakugojea, vijana wanakugojea, ukatende mambo makuu usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo. Watoto wanakuriria, watoto wanakugojea. Mfalme wa wafalme, wewe ndiye Mungu wetu, wewe ndiye Mungu ulitenda jana, na ni wewe utatenda leo, na ni wewe utatenda kesho, katika jina la Yesu Kristo. My God and my Savior, the hem of your garment, the hem of your garment, na ndiposa uachilie nguvu zako katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Tunataka uguzo wako, one touch tonight my Father, one touch in our families, one touch in the body of Christ, one touch in our lives, oh God, in the mighty name of Jesus Christ my Father. Na negetha hinya waku Mwathani Ngai, tuone ũtukũ ũmũthĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai wauga nĩ ũkũgegia ngoro citũ, tũgegie Mũthamaki ũtukũ ũmũthĩ, gegia athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana, tũgegie Mũthamaki wa thamaki, tũgegie Ngai wa ngai ciothe. Amaze us, oh God, my Redeemer, we nĩwe ũgegagia andũ Mwathani. Oi Mũthamaki wa thamaki, we nĩwe ũgarũranagia maũndũ, we nĩwe ũcenjagia maũndũ. Oh my God and my Savior, gũtiramakania nĩ ihinda rĩigana atĩa, no mũthenya wa ũmũthĩ wa 12, Jehova Ngai nĩ ũkuonekana na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma, wĩkaga maũndũ matangĩkwo nĩ mũndũ. We nĩwe Ngai mwĩhokeku, we nĩwe Ngai mwene hinya wothe. Twakwambararia mũno Ngai, twakũnenehia mũno Ngai, twagũtũũgĩria mũno Ngai.
netondo we Ngai wama, netondo we Ngai mwehokeku. My Father, my God, twaigua Jesu Kristo wa miaka 12 ni athire hekaroine. Oh my God and my Savior, agacemania na arimu wa watho, akemahekerera giaku, makegega muno. Jehova Ngai mutura muoyo, tugegie netondo we Ngai, muthenya o mothe netondo we Ngai, utuku o mothe netondo we Ngai, muthamaki wa thamaki, ate Jesu Kristo arare hekaroine. Muthenya o mothe ciana cia miaka 12 ikondo gutiganite muthamaki mwega, iragerera maundu matagereire, igirite maundu matagereire, makori utuku o mothe thiini wa ritwa ria Jesu. Netondo ni wikaga maundu manene, netondo ni ukugegia andu utuku o mothe, igua tha netondo we Ngai. Oh my Father, my God, thiini wa muthenya uyu wa 12 thiini wa ritwa ria Jesu nitugwetereire gukuona, thiini wa ritwa ria Jesu, netondo we niwe Ngai witu, netondo we niwe mwihokeku, ukihonia micii, ukigarurania maundu miturire anake na iretu, thiini wa ritwa ria Jesu nitwaguthathaia Ngai, nitwakunenehia Ngai, nitwakwambararia Ngai, nitwagutugiria Ngai. We utahotaga muthamaki mwega, we niwe twarorereria maitho maitu, kuri uteithio witu umaga, otoria wekerire gikeno mutumia uyu muthamaki mwega, ugikira rwimbo rweru utuku wa mothe. Uguo niguo gwika thiini wa ritwa ria Jesu, iguru ria ciari aya Mwathani, iguru ria thuri atumia anake na iretu na ciana, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Oh my God, oh my Father, tuhurumie. Have mercy on us, oh Lord. Have mercy on us, oh Lord. Have mercy on us tonight, oh God. Ndungata cia Ngai iria thurite no kamura magioka tuko mothe. Jehova Ngai mutura muoyo, nijue maundu manene ni megwikika, ukimahuthira na njira ya magegania, ni tondu wa hinya waku na uhoti waku. Nindakwambararia muno, nindagutugiria muno, ni tondu wi Ngai wama, gutiri ungi uhana tawe. Oh my Father, my God, muite jina la Bwana, ita jina la Bwana usiku wa leo, ya kwamba ukaweze kuguza pindo lake usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo, ukaweze kupata nguvu mpya, ukaweze kupata ukombozi katika jina la Yesu, ukaweze kupata urejesho katika jina la Yesu Kristo. My Father, my God, you are worthy to be praised. Oh my Father, Urima Shekarabayanda, Rima Yandere Bozaya Bagaramayando, Riporia Zeketala Labayanda, Ricatoria Rahanda Ragadosa, Riantoria Mazeketora Mahanda, Rima Zeya Dagadagados Kerianto, Rima Shekaramayanda, Rinai Babaramashaya, Shererando Roboso Kotalaba, Shererando Robazia Rabayanda Rabaha, Reatoria Rakatala Mahanda, Shererando Robazaya Bagados Keramantoria. My God, you are God Almighty. Horima Shande, Riantoria Mazia. My God, you are God. Have your way tonight, my Father. Have your way tonight, Lord. Rima shekere mahandareya, Horima zaya babarama shiarantoria. My God, you are faithful, Lord. You are Jehovah Shammah. You are here, Lord. Horima shekara mantoria, Rima zakatalama. Thank you, Jesus. Thank you, King of Glory. Reba bozaya bagados. Thank you, Jesus.
Kuinamerera we mutheru Nedawotea, nedawotea, wawaparahetia, igoro muno. Nedawotea,
ndagutugerio tukwa umuthi tondu we wiki niwe wambararitio iguru na thi we wiki niwe twagiriire gukumia na gutia we wiki niwe turagoca na tugakwambarario tukwa umuthi we wiki niwe mwene hinya na uhoti we wiki niwe mwene mihumu iria twinayo utuhete kanya Ngai wa matu-ini ga guguthathaia tugagukumia tukiugaga we mutheru tugagukumia tukiugaga hinya na uhoti-ini ciaku tugagukumia tukiugaga we wiki niwe wagiriire na iguru na thi gutire Ngai ungi uhana tawe we wiki oinainagia ituge cia thi we wiki oinainagia ngoro cia thamaki we wiki muturia wa nyamu cia mai-ini we wiki mwene tutambi turia tutambaga Jehova Ngai mwene ng'ombe irima-ini ngiri Jehova Ngai we uturaga mende na mende utumaga tuhihie Ngai wa matu-ini ugatuma tu exist Jehova Ngai wagiriire ukagocwo ugakumio mahinda-ini mothe utuko wa umuthi kigongona-ini gia Theophilus turagwitikirio tawale tugagukaribisha tugakwira utari na ithuĩ tutingihota gutorania Jehova Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa muthenya wa umuthi wa covenant prayer muthenya nĩ wa 12 Jehova nĩ warĩkia gũtwarĩria na ũndũ wa maandĩko maku Ngai witũ atĩ muthenya ũyũ Jehova Ngai nĩguo ũgeganagia na ũhonokania waku Jesu mwega ũhonokanagia na ũgekana magegania ũgeganagia na ũkamakania ũgeganagia na ũkamakania ũgeganagia na ũkamakania ukagegania nĩ tondũ wa ũhonokanio waku nĩ kũhonokia ũrahonokia andũ aku kuma maũndũ-inĩ maritũ ũkamahonokia kuma maũndũ-inĩ marĩa matangĩgerereria kana matangĩciria we Ngai wa matu-inĩ mbara iria cionekaga ciĩ nditũ mũno ndwari iria cionekaga ciĩ nditũ mũno maũndũ marĩa maroneka mambararĩirio rũthingo rũriku mũno na rũnene na rũmũ Jehova Ngai wa matu-inĩ macio nĩmo ũratũhonokia kuma thĩinĩ wamo nawe rĩtwa rĩaku rĩgakumio ũkagegerwo Ngai wa matu-inĩ ũkagocwo na ũgakumio ũtukũ wa ũmũthĩ Jehova Ngai tũcũthĩrĩirie kuona ũgĩtũmomorera thingo tucũthĩrĩirie kuona ũkĩhonia mĩrimũ ya ndĩra tucũthĩrĩirie kuona ũkĩeheria irumi tucũthĩrĩirie kuona ũgĩthondeka ngoro iria itugunyĩkĩte mĩaka mĩingĩ tucũthĩrĩirie kuona ũgĩthondeka mĩciĩ itũ Ngai wa matu-inĩ tucũthĩrĩirie kuona ũkĩiguithania brothers na sisters tucũthĩrĩirie kuona ũkĩiguithania brothers and brothers tucũthĩrĩirie kuona Ngai wa matu-inĩ ũkĩiguithania aciari na ciana maũndũ marĩa monekaga me maritũ maitho-inĩ maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ morarĩka gũtũhonokeria thĩinĩ wamo atĩ nĩ kwĩrwo kũinwo gũkainwo na kũinwo kũgambĩrĩirwo mũno kũgacĩtwo mũno kũgocetwo rĩtwa rĩaku rĩambararĩtio atĩ ona gũtuĩka nĩ wanatũtiganĩria atĩ ona gũtuĩka nĩ watũteanĩtie nĩ ũtũiyũkĩtie rĩngĩ atĩ ona gũtuĩka twanakorwo tũrĩ kĩndũ gĩtagĩrĩire maitho-inĩ maku nĩ ũtũcarĩtie rĩngĩ ũgagĩtũcokereria ũgatũhonokia ũgeka maũndũ ma kũgegania marĩa tũtakoretwo tũgĩciria marĩa tũtakoretwo tũkĩ-expect ndungata yaku nĩ yarĩkirie kuga atĩ mĩeri ĩtatũ ĩgĩthira nĩ kũrĩ maũndũ ma gwĩkĩka marĩa tũtarĩ twakorwo twĩcirĩtie atĩ no mekĩke mĩtũrĩre-inĩ itũ na rĩu nĩ wacokera kuga mũthenya ũyũ wa 12 nĩ kũgegia ũragegia andũ aku na mawĩko maku nĩ tondũ nĩ mũthenya wa ihonokero nĩ mũthenya wa kũhonokia andũ aku kuma mathĩna-inĩ mathirĩ manene mathĩna mũrikĩru maũndũ maritũ ndwari citarĩ cia kũhonwo ũreka maũndũ ma kũgegania ngakwĩra nĩ thengio Mũrungu nĩ thengio Jehova Ngai ũtukũ ũyũ Mwathani ndũratũtiga ũtheri ũtukũ ũyũ Mwathani twĩna kĩrĩko nawe ũtukũ ũyũ Mwathani nĩ ũratwĩkĩra maũndũ ma kũgegania ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ mũthenya ũyũ wa 12 niĩ nĩ njetereire maũndũ ma kũgegania maũndũ maingĩ ndanarũgamia mbere yaku Ngai wa matu-inĩ I am proclaiming it I am for late I am for late I am for late I myself
I am for it, and for the church of God, we are for it. Nĩ ũrekĩra kĩgongona gĩa Theophilus maũndũ ma kũgegania, maũndũ ma kũgegania. Kĩgongona gĩkĩ ũragĩtwara kũraihu, ũrakĩhonokia macira-inĩ, ũrakĩhonokia thitango-inĩ, ũrakĩhonokia Jehova kĩgongona gĩkĩ, ũrakĩhonokia mĩtego-inĩ ya thũ na njĩra iria ũkũhũthĩra nĩ njĩra cia kũgegania Ngai, nĩ njĩra iria gũtarĩ mũndũ ũrĩ wecirĩria, nĩ njĩra iria tũtarĩ twakorwo tũgĩciona na maitho maitũ. Ũreka maũndũ manene tondũ Jehova Ngai ũrĩ kĩriga, tondũ Jehova Ngai ũrĩ mũtugi, wĩkaga maũndũ manene. Danieli agĩtangatha akiuga arĩa moĩ Ngai wao wega marĩkaga maũndũ ma ũcamba, marĩkaga maũndũ ma gũtorania. Maũndũ macio gwĩka ũgũtũhotithia Ngai wa matu-inĩ nĩ maũndũ mekũgegia the jackals, nĩ maũndũ mekũgegia the ostrich, nĩ tondũ ũratura njĩra kũrĩa kũroneka gũtarĩ na njĩra, ũratura barabara werũ-inĩ ona ũgatuthũra maĩ baraganya-inĩ. Jehova Ngai wĩ Ngai, wĩ Ngai wa ihonokerio ritũ. Mũthenya ũyũ wa 12 nĩ tũgwetereire na rĩeterera rĩnene, ngoro citũ tũciambararĩtie kũrĩ we, meciria maitũ tũkambararia kũrĩ we, tũgwetereire ũke Ngai witũ, tũiguĩre tha Jehova, tũiguĩre tha na ndungata ciaku, tũiguĩre tha na ngombo ciaku, tũiguĩre tha na aciari aitũ a kĩroho, tũiguĩre tha na kĩgongona gĩa Theophilus. Nĩ tũgwetereire Mũrungu. We are waiting for you. We are looking for you. We are proclaiming your wonders. We are proclaiming your saving hand. Your saving hand in a miraculous way, in a wondrous way. Togwetaga Ngai wa magegania, togwetaga Ngai wekaga terrible things. You dance terrible things. You does terrible things. You does marvelous things. You does marvelous things. You do all this together to save your people, to save your people. And here we are tonight. Aikeneago menane dwari ndwari nditũ, aingĩ nĩagũmĩre nĩ mathirĩ maritũ, aingĩ nĩagũmĩre nĩ hahũ na imakania, no nĩeterere Ngai witũ ũratũhonokia na njĩra ciaku cia kũgegania. Nĩ kũgega tũkũgega, na ithuĩ tũgwĩte mũrũi mbara mũnene, na ithuĩ tũgwĩte njamba ya ita, na ithuĩ tũgwĩte Ngai witũ, na ithuĩ tũgwĩte mũhonokia witũ, na ithuĩ tũgwĩte baba witũ, na ithuĩ tũgwĩte rĩũrĩro ritũ, tũgwĩte ũteithio witũ, tũgwĩte ihonokero ritũ, tũgwĩte Ngai witũ, tũgwĩte Jehova Ngai, ihiga rĩa ũhonokania witũ. Githĩ tiwe ũranĩrĩirie ũrauga atĩ Jerusalemu nĩ kũmĩtua ta rwaro rwa ihiga, na arĩa marĩgeragia kũmĩoya nĩ kwĩtihia marĩtihagia, arĩa marĩgeragia kuoya ndungata ciaku, arĩa marĩgeragia gũthagathagia ndungata ciaku, arĩa marĩgeragia gũthagathagia kĩgongona gĩaku. Jehova Ngai, Jehova Ngai, nĩ kũmagagia ũrĩ magagia, ũkama disappoint in their evil scheme. Nĩ tondũ wewe Ngai wĩkaga magegania, ũratũhonokia na njĩra ciaku cia magegania, ũratũthara na mũtharĩre waku wa magegania. Jesu Kristo hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirwo nĩ thũ iria ciendaga gũgũikia kĩhũrũrũka-inĩ, maandĩko matwĩraga wagereire thĩinĩ wao, na we ũgĩĩthiĩra na njĩra ya magegania, ũkĩhonoka na njĩra ya magegania. O ta ũguo ũtukũ wa ũmũthĩ ndatangatha nĩguo ithuĩ na aya tũrĩ gũkũ na eroreri hamwe na kĩgongona gĩa Theophilus, nĩguo tũrahonoka na njĩra ya magegania, tũrahonoka mĩrimũ-inĩ, tũrahonoka mathirĩ-inĩ, tũrahonoka mbara-inĩ ciothe ciarahũrĩtwo nĩ mũmena Kristo. Ũguo nĩguo tũrahonoka moko-inĩ ma thũ, ũguo nĩguo tũrahonoka moko-inĩ marĩa metaga arĩ na arĩ ithe witũ na tio. Ũguo nĩguo tũrahonoka ũtukũ wa ũmũthĩ. And this I declare and decree in this 12th day of the covenant prayer that my God, you are saving us in a miraculous way. You are healing us
in a miraculous way, because you are a God of miracles, because you are a God of wonders. You does terrible things, you does wonderful things, you does miraculous things. Noguo niguo rekera mwiroreri, oguo niguo rekera mushirika wa Theophilus, oguo niguo reka thiini wa matũrũmagĩrĩra thĩinĩ wa online ona mabũrũri-inĩ matiganĩte, ona rĩ twĩna ũtukũ wa ũmũthĩ, ona rĩ Jehova Ngai mararũmĩrĩra ũtukũ wa ũmũthĩ, ona rĩ othe marĩroragĩra programu ĩno, Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ marĩtambaga anointing ya gũtharwo na njĩra ya magegania, marĩtharagwo macira-inĩ maritũ, marĩtharagwo mĩrimũ-inĩ mĩritũ, marĩtharagwo mbara-inĩ nditũ, marĩtharagwo thĩna-inĩ mũritũ, marĩtharagwo mathirĩ-inĩ maritũ, marĩtharagwo maũndũ-inĩ maritũ na njĩra cia kũgegania, na njĩra cia kũgegania, nao makauga Jehova Ngai nĩ wa kũgegania, nao makauga Jehova Ngai nĩ mũhotani. Hĩndĩ ĩrĩa wahotanĩire ciana cia Isiraeli ũkĩmahonokia moko-inĩ ma Firaũni, na ũgĩcoka ũkĩmahonokia iria-inĩ itune, ũkĩmathara mũihũro-inĩ wa maaĩ, maumĩra mwena ũrĩa ũngĩ maugire Jehova Ngai nĩ mũrũi mbara mũnene. Magwĩtire mũrũi mbara mũnene, magwĩtire mũrũi mbara mũnene, magwĩtire mũrũi mbara mũnene, makiuga nĩ gũthinĩkania wathinĩkania mbarathi na ngari ciacio, wĩkaga maũndũ macio mothe nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩgocwo. I bless your name tonight, I bless your name tonight, I bless your name tonight, I bless your name tonight. Nĩ tondũ wĩkaga maũndũ manene, ũkagegania na ũkamakania, wĩkaga maũndũ manene, ũkagegania na ũkamakania, wĩkaga maũndũ manene, ũkagegania na ũkamakania, wĩkaga maũndũ manene. Somebody raise up your voice unto the Lord. Habararia thauti yaku kwĩ Ngai mwĩre Jehova wĩkaga maũndũ manene, ũrĩ o harĩa ũrĩ mwĩre Jehova wĩkaga maũndũ manene, ũkagegania na ũkamakania. Gũtiramakania ndĩ mũrwaru, no nĩ njetereire maũndũ manene marĩa wĩkaga ũkagegania. Gũtiramakania ndĩ na mathirĩ, no wĩkaga maũndũ manene ũkagegania na ũkamakania. Gũtiramakania ndĩ na cira ũndindĩkĩte, no Jehova wĩkaga maũndũ manene ũkagegania na ũkamakania. Gũtiramakania kĩhiko gĩakwa kĩna stability, no Jehova wĩkaga maũndũ manene no ũkagegania, wĩkaga maũndũ manene ũkagegania na ũkamakania. Raise up your voice unto the Lord tonight. Inua sauti yako. Inua sauti. Wĩkaga maũndũ manene ma, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga maũndũ motugi, wĩkaga maũndũ matheru, ũkagegania na ũkamakania. Wĩkaga maũndũ manene, wĩkaga
ukagegania no kamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matũrire wekaga maũndũ matheru ukagegania no kamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ wekaga maũndũ matheru ukagegania no wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ wekaga maũndũ matheru ukagegania no kamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matũrire wekaga maũndũ matheru ukagegania no kamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matũrire wekaga maũndũ matheru ukagegania no kamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ matũrire wekaga maũndũ matheru ukagegania no kamakania wekaga maũndũ manene wekaga maũndũ Hotaga mũtũũro muoyo Ngai wakwa nĩ ũhotaga Ngai witũ nĩ wĩkaga maũndũ manene na ma ũtugi Nĩkĩo tũragũtĩĩa tũgakwambararia na tũgakwĩnyihĩria tũgagũthathaiya na tũgagũtũgĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku tũgagũtĩĩa na tũgakwambararia nĩ ũndũ wa nene waku tũgagũthathaiya Ngai witũ tũgakwambararia Tukoya wa ũmũthĩ mwĩre Ngai wĩkaga maũndũ manene nĩkĩo ndĩragũtĩĩa nĩkĩo ndĩrakwambararia nĩkĩo ndĩragũtũgĩria nĩ ũndũ wa ũnene waku nĩ ũndũ wa hinya waku mwĩre Ngai wĩkaga maũndũ manene Baba ũkamakania na ningĩ ũkagegania Jehova gatũrũme karĩ riri wĩkaga maũndũ manene Ngai witũ wĩkaga maũndũ manene mwene hinya mwene thayũ wĩitũrũra kũrĩ Ngai mwĩre Ngai nĩ ũnjĩkĩire maũndũ manene mwĩre Ngai gũkinya haha nĩ tha ciaku mwĩre Ngai gũkorwo haha nĩ ũtugi waku mwĩre Ngai kwambĩrĩria mahoya na gũkinyia thikũ ya 12 nĩ kĩama gĩaku mwĩre Ngai kũmenyerera mũtũũra muoyo kũndeithia kũngitĩra nĩ hinya waku Ngai ndirĩ na ũndũ ũngĩ ingiuga mwĩre Ngai wĩ Ngai wakwa wewe Ngai ũrĩa ngũtũũra ngocaga wĩ Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararagia wĩ Ngai ũrĩa ngũtũũra ndũgagĩria mwĩre Ngai nĩ ũhotaga mwĩre Ngai wĩ mũnene mwĩre Ngai wĩ mũtugi mwĩre Ngai ndirĩ ndona tawe mwĩre Ngai ndirĩ ndona tawe Ngai wakwa njarĩtie na ngakwaga ndũgetĩkĩre ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ ũtuĩke ũtukũ wa kawaida ndũgetĩkĩre ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai atigĩrĩre atanakũrathima mũthenya wa ira tũrerirwo takũbwagianire na mũraika kĩmwĩre ndiriuma haha nginya ũndathime onawe akanyaga kera Ngai witũ gatiga gũkũmathia ndigatiga gũkũmathia ndigũtiga gũgwĩta nginya ũnjigue Ngai ndigũtiga gũgũkaĩra nginya ũnjigue Ngai ndigũtiga gũkũmathia nginya ũnjigue ithe witũ ndigũtiga gũkũrĩrĩra nginya ũkanjĩtĩka mũtũũra muoyo ana nĩ kũnoga atanogire ana nĩ kũnoga atanogire okũroka arokaga nyũmba-inĩ mũtũũra muoyo agĩgũthaitha agĩkũrĩrĩra Ngai witũ ona ithuĩ tũtikũnoga gũgũtungata Ngai nĩ ndagũ
kunongana gukwambararia baba uriuma haha nginya tukona mucio wa matuine ithuĩ tũtiragũtirika tũteithie Ngai. Haleluya. Oh Jehova, una kweli arakĩririndĩra ararĩ nacio, areri atumia ake ngombo ciake mũtũra muoyo, na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ Ngai witũ tũkwenda gũgũtungata arĩwe baba. Ngai wakwa tũtigũtigithĩria Ngai witũ, tũtiĩtigithĩria Jehova mũtũra muoyo. Mwĩre Ngai no nginya ngiginyane baba, niĩ no nginya ngiginyane mũtũra muoyo. Mwĩre Ngai ndigũtigithĩria ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, ona magerio maingĩ atĩa. Job no amũgeririe na ndaigana gũgũtirika. Ngai witũ mũtũra muoyo, niĩ ndiĩtigana nawe baba, ona ndona marĩkũ Ngai. Ndeithia tu mwĩre ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ, na tondũ nĩbatairio nĩ gũkũmathia Ngai. Ndeithia Mwathani mũtũra muoyo, ona moka marĩkũ Ngai wakwa. Wĩhanda ta Job mũthenya wa ũmũthĩ, igũthikĩrĩria mũtumia wakwa Ngai, igũthikĩrĩria thĩna wakwa mũtũra muoyo, igũthikĩrĩria Penina ũranjarĩria matũ-inĩ makwa. Ona ndikũthikĩrĩria andũ arĩa maranjĩra ndigagwĩta Jesũ Kristo, ona ndigũthikĩrĩria andũ arĩa maranjĩra ndingĩhota kwarĩria Jesũ. Ngai nĩndagũtĩĩa. Mwĩre Ngai ndiĩtigithĩria baba, mwĩre Ngai ndiĩtigithĩria ũtukũ ũyũ. Nĩ ndĩrenda gũcemania nawe ũthiũ gwa ũthiũ Ngai. Ndanaigua nĩ waragĩria ndungata ciaku, ndanaigua nĩ waragia baba witũ, ndanaigua nĩ warũagĩrĩra andũ aku Ngai. Ona niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndenda gũturanĩrwo na arĩa magũthamakĩrwo nĩwe, ndenda gũtuganĩrwo na arĩa makũrĩrio nĩwe Ngai. Ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ mwarĩ wa ithe witũ, ndũgetĩkĩre ũhane tarĩ wa kawaida, ndũgakorwo ũteire toro waku gĩa tũhũ na gũtirĩ kĩndũ kuma nakĩo. Ndũgetĩkĩre tu, mwĩre Ngai ndiĩtigithĩria. Kareke thikũ ici igũmanĩte gweteire kĩrĩa ndĩrirĩirie. Ndũgetĩkĩre thikũ ici bote cigũmane ũtandathimĩte Ngai. Ndũgetĩkĩre mũtũra muoyo, Ngai waku hana tarĩ kũhũra maĩ na ndĩrĩ ithe witũ. Ndagũthaitha mũtũra muoyo, ndũkae gwĩtĩkĩra baba. Mwĩre Ngai wa mũthingu, mathaa maya nĩwe ndĩrehokera, nawe Ngai wakwa ndũkandirike. Ngai kuonaga tarĩ wĩra wa tũhũ. Mwĩre Ngai thikũ ingĩgomana 40, reke niĩ ngorwo ngũkenetie, reke niĩ ngorwo ngwambararĩtie ũrĩa wendaga, reke niĩ ngorwo ngũtungatĩtie ũrĩa wendaga. Kũngĩkinya ndĩmũhunjie reke heane kiugo gĩaku ũrĩa wendaga. Nginya ndĩwakũrũgama ithenya-inĩ reke ndũgame ithenya-inĩ ũrĩa ũngĩenda. Kũngĩkinya ndĩwagũthathaiya reke ngũthathaiye ũrĩa ũngĩenda. Kĩrĩa ũnjĩhokeire ithe witũ, ndagũthaitha mwĩre Ngai, ndagũthaitha reke thikũ ici itikone garĩ cia tũhũ. Ngai wakwa mũthenya ona ũmwe mũtũra muoyo, ndũkanareke ũrĩre nĩ ũndũ wa mahĩtia makwa. Thaitha Ngai mwĩre Ngai, Jehova ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩnjũkĩte gũkũmathia baba. No cũthĩrĩria kwĩna ndaimũna na nyuma thutha, orĩrĩ ndĩrenda kũigua kiugo gĩaku ngaĩtwo nĩ toro. Jehova mũtũũra muoyo, Ngai wakwa ngũkĩte gũkũmathia baba. No tacũthĩrĩria o hĩndĩ ndoha thabarĩ gũka kĩremithia, no tacũthĩrĩria o hĩndĩ ndatua matua gũka nyũmba-inĩ yaku gũka kĩremithia. Mwĩre Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tondũ we nĩwe ũĩ ngoro yaku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ. We nĩwe ũĩ kĩrĩa nyendaga gũgũkenia nakĩo, we nĩwe ũĩ kĩrĩa ndĩrenda kwĩgaithia Ngai, we nĩwe ũĩ kĩrĩa ndĩrenda gũtũngana nakĩo. Mwĩre Ngai mũtũũra muoyo.
ndikomane Ngai ndikae gũtigĩrĩrwo na thutha nĩ arĩa makũrathimanĩrio mwena nyũmba yakwa. Ngai wakwa ndũkareke ona mũthenya ona ũmwe woiywo nĩ mũcukani. Ndagũthaitha ndũkareke mũthenya ona ũmwe woiywo nĩ mũcukani. Ndagũthaitha ndũkareke kuonekana tarĩ wĩra wa tũhũ. Ndagũthaitha ndũkahe thũ ciakwa kanya mũtũũra muoyo. Mwĩre Ngai nĩwe bata irio, we mũthuthuria wa ngoro, we ũthuthuragia ngoro thĩinĩ, karutũrũra kĩrĩa kĩũru. Ndagũthaitha rutũrũra kĩrĩa kĩũru Baba, kĩngĩgiria ndĩ mũthenya ona ũmwe wa kwĩgwatĩrĩra thimo ciaku, kũngĩgiria ndĩ mũthenya ona ũmwe wa gũcemania nawe ũthiũ gwa ũthiũ. Mwĩre Ngai wakwa thikũ ici cikuĩte ũhonio wakwa, thikũ ici cikuĩte ũhonokanio wakwa, thikũ ici cikuĩte kwaũrwo gwakwa, thikũ ici cikuĩte niĩ kũrekerwo mehia, thikũ ici cikuĩte niĩ kwamũrĩrwo we Ngai, thikũ ici cikuĩte niĩ kuohorwo, thikũ ici cikuĩte niĩ kũmenyana nawe makĩria, o gũkwĩamũrĩra, kũgĩa na ũguũrio mwerũ. Thikũ ici cikuĩte ũhonokio wakwa, thikũ ici cikuĩte maruo makwa magĩthira. Ngai wakwa mũtũũra muoyo, gũtirĩ mũthenya ũrahĩtũka itematheire. Ngai wakwa reke rĩrĩa ngakinya matu-inĩ aba mathingu ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ndikaga mũthenya ona ũmwe ndagũkenirie harĩ cibote. Reke ciandĩkwo cirĩ o ng'ima ũrĩa twarĩkanĩire nawe. Mwĩre Ngai nĩ ndagũthaitha tu, Ngai nĩ ndagũthaitha rutũrũra kĩrĩa kĩothe kĩũru. Ndakwĩhokera ngoro ĩno Baba, kĩrĩa kĩngĩgiria ngũtungate, kĩrĩa kĩngĩgiria thikũ ici mũtũũra mwĩnyihanyihe, kĩrĩa kĩngĩgiria njuge na kanua nĩ 40 no ndĩgwatĩre 30, kĩrĩa kĩngĩgiria njuge ndokire nyũmba thikũ 40 no ndacainĩirwo thikũ 7 Baba, kĩrĩa kĩngĩgiria mũtũũra muoyo, ngaugaga nĩ ndokire no hatirĩ thikũ ona ĩmwe yatarirwo gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Ngai eheria wĩhia mawaganu Jehova, irutũrũra kĩrĩa gĩothe kĩũru ngoro ĩno, tigia kĩrĩa we ũrenda mũtũũra muoyo. Ngai nĩ ndagũthaitha Jehova, eheria marakara, eheria rũmena Baba, nĩ ndagũthaitha tu, ithanĩrĩra ngoro yaku. Mwĩre Ngai Jehova mũthenya wa cira wakinya, reke thikũ ici cigakorwo irio 40. Ngai nĩ ndagũthaitha tu, mwĩre nĩ ndagũthaitha Jahora oh yes mĩrigo yothe tũure Ngai ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Jahora mĩrigo yothe, Jahora mĩrigo yothe, ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ
Jahora kiogona kiama Jahora moabi Ngai Jahora moabi Jahora baba Ira deshiragia na merito Onera deshiragia na mehodo Ngai Jahora Ngai Jahora merigoyone Jahora baba Jahora merigoyone Jahora Ngai Era merito Era mehodo Hena merigo ĩrĩa Mwathani mĩingĩ ĩgiragĩrĩria tũgũtungate Ngai. Hena merigo mĩingĩ Ngai ĩrĩa ĩkorwo ĩtũnyitĩte mĩgwate. Hena maũndũ maingĩ marĩa magiragĩrĩria tũgũtungate, marĩa tuonaga marĩa kĩrĩma me maritũ ithuĩ Ngai, ona marĩa twĩciragia nĩ mahũthũ Ngai.
nimo magiragĩrĩrie tũgũtungate Ngai. Nĩguo Jehova. Ngai tũgũthaitha ũtwahũre Ngai, twahũre kĩgongona kĩa ma, Thank you, my Jesus. twahũre mĩrigo yothe ya mĩrimũ Ngai, twahũre mĩrigo yothe ya school fees Ngai, Nĩguo Jehova. twahũre Mwathani mathĩna mothe mangĩgirĩrĩria tũgũtungate Ngai. Nĩguo Ngai. Ona he mathĩna marĩa twĩciragia nĩ manini, Yes, Jesus. he maũndũ Ngai twĩkaga na meciria maitũ, ona he ciugo twaragia na tũnua twitũ Ngai, Nĩguo Ngai. no nĩcio cigiragĩrĩria Ngai ũcemanie na ũthiũ waku Ngai. Yes, Jesus. Hena maũndũ Ngai twĩkaga wĩhia wa mĩĩrĩ itũ Ngai, Nĩguo Ngai. no nĩguo ũtũmĩte Ngai ũhũgũre ũthiũ waku Ngai, Nĩguo Jehova. guo ũgiragĩrĩria Ngai tũgũtungate Ngai. Yes, Jesus. Twagũthaitha ũtwahũre Ngai, Nĩguo Ngai. nĩtwahera Ngai, nĩtwahera mawĩhia macio mothe Ngai, nĩgetha tũhote kwaranĩria nawe Ngai. Nĩtwahera ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩgetha ũgocwo ũmũthĩ gũkinyĩrĩre Ngai. Njahũra, njahũra mĩrigo yothe, njahũra ĩrĩa yothe Ngai igiragĩrĩria ngũtungate. Twahũre Ngai, njahũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga nemwo nĩ gũkũgoca. Njahũra mĩrigo yothe, njahũra mĩrigo yothe ĩrĩa mĩritũ na ĩrĩa mĩhũthũ, ĩrĩa ĩtũmaga
nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ Baba. Twaũre mĩrigo yothe Mwathani, mĩrigo yothe giragia tũgũtungate, mĩrigo yothe giragia tũkũmathie Ngai. Twaũre nĩ tondũ wĩ Ngai, twaũre nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ, twaũre kĩgongona kĩa matu-inĩ, mĩrigo yothe mũthamaki wa thamaki ĩrĩa giragia tũgũtungatĩre tũrĩ athuri, tũrĩ atumia, tũrĩ anake, tũrĩ airĩtu, tũrĩ ciana Ngai. Twarũre ũtukũ ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ, nĩ tũkwenda gũtungatĩra na mana roho mũthamaki mwega. Twehererie mĩrigo yothe Mwathani, twehererie ũtukũ ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, we ũtacenjagia kana ũkagarũrũka, wĩ Ngai wa ma. We nĩwe tũcũthĩrĩirie ũtukũ ũmũthĩ mũthamaki Ngai. Twaũre mĩrigo yothe mũthamaki mwega nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩgetha tuoe mũrigo waku na nĩguo mũhũthũ mũthamaki mwega, na nĩgetha tũkũgoce na tũgũthathaie mũthamaki mwega, tũgũtũgĩrie we wiki Ngai wa ngai ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. We nĩwe Ngai mwĩhoko witũ na hinya witũ, we nĩwe kĩrĩgĩrĩro gitũ Mwathani Ngai wa matu-inĩ, we nĩwe gĩkeno gitũ na thayũ witũ mũthamaki mwega. Twaũre mĩrigo yothe mĩritũ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku na ũtugi waku Mwathani Ngai, nĩ tondũ wa wega waku Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We nĩwe Ngai ũhotaga maũndũ mothe mũthamaki mwega, we nĩwe ũtacenjagia kana ũkagarũrũka Ngai. Tũiguĩre tha mũthamaki wa thamaki ũtukũ wa ũmũthĩ Ngai, ũgarũre maũndũ mothe mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku Ngai, ũgarũre maũndũ igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya ciana ciaku Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma na mũtugi na mũigua tha Jehova Ngai. Oi mũthamaki wa thamaki, eheria roho wothe wa kũmenyera thĩinĩ witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twaũre Ngai, twaũre kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, na nĩgetha tũhote gũkwambararia na gũkũgoca na gũkũneneia, tũhote mũthamaki wa thamaki gũkũmathia Jehova Ngai ũtukũ na mũthenya, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai. Twagũtĩa, twagũcokeria ngatho na twaneneia rĩtwa rĩaku. Nĩ twetereire nĩ ũgwĩka maũndũ manene ũtukũ ũmũthĩ Ngai, nĩ twetereire Jehova Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũkũgarũrania maũndũ mũtũrĩre-inĩ witũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtukũ ũyũ Ngai, nĩ tondũ wĩ Ngai wa ma. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũgegia ũtukũ ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩ ũgwĩka maũndũ manene na ma kũgegania nĩ tondũ wa wega waku Ngai. Twagũtĩa, twakũgoca na twakwambararia Ngai. We nĩwe tũnyoteirie ũtukũ ũmũthĩ mũthamaki mwega, o ta ũrĩa thwariga inyotagĩra maĩ Jehova Ngai mũtũra muoyi werũ-inĩ, ũguo nĩguo tũkũnyoteirie ũtukũ ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki. Ũke wĩke maũndũ manene ona ma kũgegania mũthamaki mwega, ũke ũtũiguĩre tha Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Nĩ tũkũnyoteire mũthamaki wa thamaki Ngai wa ngai ciothe, nĩ tũgũkwenda gũgũkuhĩrĩria mũno makĩria Mwathani Ngai, nĩ tũkwenda gũkũmatha mũno makĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na ũtugi waku Ngai. Tũiguĩre tha Jehova tũrĩ athuri ũtukũ ũmũthĩ, tũrĩ atumia, tũrĩ anake na airĩtu na ciana Ngai. Tũiguĩre tha Baba, twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani, twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani Ngai. Tũiguĩre tha ũtukũ ũmũthĩ, tũiguĩre tha ũtukũ ũmũthĩ Ngai, twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, twĩ nyarĩrĩ-inĩ ciaku kĩgongona gĩtheru. Ũtũiguĩre tha tu Mwathani, tũnyihĩte mũno ũtukũ ũmũthĩ, ũtũiguĩre tha tu Mwathani, tũiguĩre tha tu Ngai wa matu-inĩ nĩ tondũ wĩ watha nyingĩ Ngai.
nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai, twakwĩnyihĩria mũno Ngai, ũthamake na wĩonanie Ngai, twanyiha mũno wongerereka mũthamaki mwega. Oh my Father, because you are God, tunanyenyekea na ndiposa ukaweze kuongezeka Bwana. Usiku wa leo ongezeka katika maisha yetu Bwana, ongezeka katika huduma zetu Bwana, ongezeka katika maombi hii ambayo tunaendelea nayo Bwana, ukaongezeke mfalme wa wafalme katika jina la Yesu. My God, you are God. Have your way, Jesus. Have your way tonight, oh God. Have your way, King of glory, because you are God. Oh my Father, my God, nitugwetereirio tuko mothe mwathani Ngai witũ, na nyota nene mũno mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai wa ma, wĩ Ngai mũtheru na mũtugi na mũigua tha Jehova Ngai. Tũiguĩre tha Jehova Ngai thikũ ĩno ya 12 mwathani. Oh my Father, my God, tũiguĩre tha Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Twagũtĩa na twagucokeria ngatho, reke mathaithana ma magũkinyĩrĩre ta maguta manungi wega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke gũkũgoca na gũkũabudu gũkũ mũthamaki mwega, gũkinyĩrĩre kama manukato ambayo inanuka vizuri Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wacha maombi hii ya covenant ikakufikie kama manukato ambayo inanuka vizuri, na wewe utubariki Bwana, katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu. Wewe ni mfalme wa ajabu usiyeshindwa, ushindwi na jambo lolote, mfalme wa ajabu. Na ndiposa tunakuinulia macho yetu usiku wa leo, kaweze kutenda mambo makuu, mfalme wa ajabu, maana wewe ni Mungu katika maisha yetu. Uinuliwe na uimidiwe milele Mwokozi, maana wewe ni mfalme na hakuna mwingine aliye kama wewe mfalme. We bless your name tonight, oh God, maana wewe ni Mungu. We exalt you and we adore you and we magnify your name, because you are God. You are worthy to be worshipped, oh God. You are worthy to be praised, oh God, because you are God Almighty. Reign in our hearts, oh Lord. Reign in our lives, oh Father. Reign in our minds, oh Father, in the mighty name of Jesus, because you are God. Thank you, Father. We bless you, Father. We worship you and we glorify your name. Thank you for your goodness and mercy, because you are God Almighty. Thank you for what you have done. Thank you for what you are doing, oh Lord. We bless your name, Jesus, and we exalt you, Lord. Thank you, Jesus. Oh, yes, Jesus. Wewe uongezeke. Oh, yes, Lord. Mimi nipungue. Wewe uongezeke. Mimi nipungue. Wewe uongezeke. Nipungue. Wewe uongezeke.
wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana. Mimi nipungue, wewe uongezeke.
zote. Hakuna mwingine wa kulinganishwa na wewe kuabudiwa ni wewe na kupewa sifa ni wewe. Uinuliwe na uhimidiwe milele Mfalme. Ni asante kwa wakati huu ambao umetupatia. Tunapoingia katika kipindi kingine, tunakuabudu na kukupa sifa Mfalme. Uendelee kuwa pamoja nasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Uinuliwe na uhimidiwe milele Mfalme. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen, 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 amen. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Tunashukuru Bwana. Thank you Jesus. Thank you Lord. Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote. Heshimiwa ni wewe Mungu, wakupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu. Thank you. Hinya wothe wa gutorania ni waku Ngai. Hinya wothe wa kuhotana bara ni waku Mwathani. Niwe twikiraga hinya na niwe tumaga tucokanirire mundu na uria ungi nigetha tuguthathaie. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki, na ndaria kirathimo iguru ria ndungata ici cia thuri na atumia, ona anake na iritu, ona ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mathaithana, nĩ thengio nĩ tondũ wa nyĩmbo, nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra wothe ũrutĩkĩte. Nĩ thengio Ngai. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai na nĩ rĩrĩ hinya, na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Niwe twĩrirĩirie mũno tũthambie no tũtherie no twamũre mahinda ma marigĩrĩrio, na nĩgetha rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici, aya manyitĩrĩra wĩra waku nginya ithaa rĩrĩ. Nyitĩrĩra mĩtũrĩre yao na mĩikarĩre yao, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩ othe Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matũranyitanĩra nao mahoya-inĩ maya. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwatanĩro ya mahoya, nĩ thengio nĩ tondũ wa mahoya ma kĩrĩkanĩro, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe mũrĩithi mwega, tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Ugai rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Mwatinda atĩ andũ a Ngai? Nĩ mwatinda na thayũ wa Mwathani? Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Pastor Carol nĩ okire ũmũthĩ, Ngai amũrathime, nĩ gũka kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na gũtirĩ mũndũ mũcerere. Githĩ maandĩko matiugaga mũcara no kĩ? Mũcara no kĩ? Tiga andũ arĩa mendete inegene rĩ na kũringithania mathaa rĩ, mũcara no ciri?
no ciringi. Bwana asifiwe sana. Taingira na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 6, John the Gospel. Johana 6, wakinya hau uge amen. Hallelujah. Johana 6, tago Johana Injili. Oigire hau kamũra-inĩ ga 10. Twambĩrĩria hau kamũra-inĩ ga 10. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jesũ akiuga, irai andũ maikare thĩ. Na rĩrĩ, handũ hau harĩ na nyeki nyingĩ, arũme magĩgĩikara thĩ mangĩhinga ta 5,000. Ta 5,000. In fact, kanitha ũrĩa nyonaga wa magegania nĩ wa gũkũ Njatha-inĩ, to athuri nĩ aingĩ gũkĩra atumia. Theophilus, athuri nĩ aingĩ. Taguo no ngĩtara athuri ta rũgamai, anake mwĩrorere muone magegania ma Ngai. Tokai haha athuri. Athuri gũkũ nĩ ithuĩ tũkorwo tũrĩ aingĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Yoyo no wĩkĩrĩte mask. Pastor Dan, Bishop Dan, mĩruta ndirakũmenya. Ndarigwo ndakuonete kũ. Mwathani arogocwo. Kariuki toka haha. Kuria toka haha. Bwana asifiwe sana. Kanitha ũrĩa nyonete wa magegania thĩinĩ wa thĩ ũkoragwo na athuri aingĩ nĩ wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Hey. Harĩ ũngĩ? Wewe koronda gũka haha thuri? Siro. Bwana asifiwe sana. Ici kwĩyo nginya nĩ Nyambura. Kuna nginya gĩzumu na ndoĩ gũzumu nĩkĩ. Ithuĩ tũruta wĩra na wĩtĩkio. Nĩamenyete? Thĩna wake nĩ guoya na kũinaina. Ũrarega Kamauna nĩ athuri tũratara kanitha. Mwathani arogocwo. Tarorai ngurubu ĩyo ya athuri. Mũtikĩmahũrĩre rũhĩ. Tokai haha atumia arĩa me gũkũ. Tũkorwo tũmatete na kona ithuĩ tũtithakaga. Atumia tarũma. Bwana asifiwe sana. Unaenda go sorry. Kato nĩ tũhingagwo tũmagũrũ. Mwathani arogocwo. Rĩu acio nĩ atumia arĩa twĩ nao gũkũ nĩ 5 na arũme hakuhĩ 10. Kanitha ũcio ti wa magegania andũ a Ngai. Ikarai thĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nikio kanitha ũyũ ũkoragwo wĩ wa magegania ũguo, tondũ nĩ ũmwe warĩ ũkoragwo na athuri aingĩ. Hallelujah. Ũguo nĩ kanitha wa Ngai, kanitha wa Jesu Kristo, na nĩ kanitha ũĩkaine nĩ Ngai. Ngai aroũtũria, na Ngai aromenyerera kĩgongona gĩake, na Ngai aromenyerera athuri na atumia na anake na airĩtu. Mũromenyererwo nĩ Ngai. Nikio maandĩko maroiga, nake Jesũ akiuga irai andũ maikare thĩ, na rĩrĩ, handũ hau harĩ na nyeki nyingĩ, arũme magĩikara thĩ mangĩhinga ta 5,000. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa verse ya 11, nake Jesũ agĩkĩiyũkia mĩgate ĩyo
narikia gucokeria Ngai ngatho akigaira andu acio maikaire thi. Nona andu aria mambire kuria ni ariku? Tondu riri mandiko maroiga atiriri handu hau hari na nyeki nyingi, arume magiikara thi handu hau hari na ki na nyeki nyingi, na gugitarwo magituika no mahinge ta ngiri cigana. Mwathani arogocwo. Jesu arikia kuyukia migate iyo na arikia gucokeria Ngai ngatho akigaira andu acio maikaire thi. Uguo arume nio mambire kuria na kuhu. Mwathani arogocwo. Ona ciunguyu nacio o undu umwe akimahe cigana o uria mekwenda. Arume makiria makihuna, magitigia, atumia makiria makihuna, ciana ikiria. Bwana asifiwe sana. Laini ya 12 ikoiga na mahuna akira arutwo ake oyai cienyu iria itigarite gutikore kindu. Mwathani arogocwo. Tara mundu ucio muriganitie. Haleluya. Aya monganirie cienyu cia migate no ithui muthenya wa umuthi tondu ni ithui matigari turongania ngoro cia andu thi ino yothe. Mwathani arogocwo. Monganirie cienyu cia migate magiciikira gikabu-ini. Gikabu kiria tukuingiria andu ni kigongona kia Ngai. Mwathani arogocwo. Mutiuge ameni. Neigana mehariirie kungania kiria gitigarite. Umenye arumeri ni anine ni ciama. Niguo arumeri ni anine ni njohi. Mwathani arogocwo. No ni kuri na cienyu itigari? Ni kuri na cienyu ciikite atia? Na cienyu icio ni irabatara kuingirio gikabu-ini, ni irabatara kuingirio kigongona-ini, na ni Jesu wathana cienyu icio ciike atia? Mwathani arogocwo. Maria mahuna makirwo monganie gutikoreke nigetha andu aya matigoke gutugia na indo ciao ri. Ngai ni ambia atuhunie financially. Ngai ni ambia atuhunie na migunda. Ngai ni ambia atuhunie na indo iria itubatarite. Bwana asifiwe sana. Tondu nao mambire kuria makiho. Ndungithie gutungata mundu wi muhutu. Mwathani arogocwo. Tondu kwanja thiku ici ni kuru, andu mararora wathie na ngari iriku, wathie na gathuti kahana atia. Tau Kariuki ndangithie kuhunjiria andu maigue ni mubuto uyu. Tondu menya kwanja ni mwarie haha uguo ni maroraga nginya design. Mwathani arogocwo. Uguo Ngai ambie ki atia? Nituranyitanira. Ngai ambie ki atia? Ngai ambie atuhunie, Ngai ambie atuhumbe, Ngai ambie atuthakarie. Ugai ameni. Na wona twahuna ni tukuhota kungania cienyo iria itigarite na tutigwitigira. Na wina kuria ukiungania gikabu ri kana kienyo kiria gitigarite ri, ndungiriria mugate wene, ndungiriria mutumia wene tondu wi muhunie, ndungiriria muthuri wene, ndungiriria irio ciene tondu wi mutuge na wi muhu. Ndituratora na andu a Ngai. Mwathani arogocwo. Haleluya. Tondu aya ni mehokeirwo gutikagie kindu gikura. Ona ithui Ngai tondu ira turari haha twi empty handed. Haleluya. Ikira utungata mweru moko-ini gutikagie mundu tugute, gutikagie ngoro tukuhurunja, gutikagie mundu tuguthinikania thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Ona ciana ke makomete irabu-ini na makomete mitaro ni cienyu cianga. Ngai wona atuthakaria na atuhe anointing ni tukumagira kuria mari. Ona ciana ke maragia aciari na njohi na bangi na ndawa cia kurebia, ithuĩ nĩ ithuĩ twĩhokeirwo na nĩmo matigari ma wĩra wa Ngai. Na andũ acio nĩo megũka matungate Ngai hamwe na ithuĩ. Arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa me thĩinĩ wa bũrũri wa nanja, othe nĩ tũkũmagĩra. Rekei tũiguanĩre na twĩtĩkanĩrie
to twĩ mahoinĩ ma covenant. Ngai wona ithuĩ twarĩa twaho tũtigũthi tũrĩa hũtu hau tũiguanĩre nĩ kũiguanĩra tũraiguanĩra na baba. Na rĩu haha Ngai ũmenya ithuĩ tũtigũthi tũrĩa hũtu, tũtigũthiĩ kũhunjia na baithikiri nĩ twarega, tũtikũhunjia na bodaboda rĩngĩ nĩ twarega, tũthakarĩrie mĩtũrĩre nĩgetha tũgacaria cienyũ icio itigarĩte, na nĩ tũgũkũrehera cienyũ ici kĩgongona-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ mũndũ eyugĩre hake, niĩ Ngai nĩ njũĩ wahe ndege, nĩ ngũthiũrũrũka thĩ ĩno yothe, na cienyũ iria ciĩna kũrĩa mũhuro, iria ciĩna kũrĩa rũgongo, iria ciĩna kũrĩa kĩanda, niĩ nĩ ngũcigĩra na ndigĩrĩre nĩ ndacirehe kĩgongona-inĩ, na ngũcigĩra ndĩ mũhũnu, ndigũcigĩra ndĩ mũhũtu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rĩu we nĩwe ũyũ ũrĩa ũre, niĩ ndĩroiga hakwa, Mwathani arogocwo. Ngai niĩ wona wanjĩhokera mũgũnda mũnene ĩka ta 500, nĩ gwaka thukuru ya theology. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwaka prayer center thaka. Haleluya. O hau mũgũnda-inĩ ũcio ũhe kĩharo gĩa kũmba ndege, na tondũ Ngai ũroigire tũrĩkanĩre rĩ, niĩ ũguo nĩguo ndĩre nyambe hũnei. Bwana asifiwe sana. Ndikerirĩrie ndege cia arũme arĩa angĩ, ndikerirĩrie ngari cia arũme arĩa angĩ, ndigatangwo nĩ itonga na thamaki magĩciria nĩ mekũnjikia mũhuko manyanyũragĩre tũmaciringi ũguo ta njĩgũkaranga. Niĩ nĩ ndarega. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tũtikũinamanio thamaki wa nduma tũrĩ ahũtu, twarĩkanĩra nawe Ngai ũmũthĩ tũkũinamania tũrĩ ahũ. Nĩ igana marenda kũruta wĩra marĩ ahũtu. Bwana asifiwe sana. Oya igua. Pastor Lucy aigua gwacokangia gwake thĩ. Ngwĩciona nĩ agũthwo haha ũguo nĩ gĩtĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ igana marenda kũruta wĩra marĩ ahũnu, wĩra wa Mwathani marĩ ahũnu. Kĩamũkĩre iyo kĩrĩa mũndũ erirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Cienyũ iria ciĩ mũhuro wa ma shopping center-inĩ tũgũthi gũciũngania na ngari, tũgĩcikagia Nissan-inĩ, tũmarehe kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tũmahe nguo cia kwĩhumba, tũmahe irio cia kũrĩa, tondũ ithuĩ Ngai nĩ watũhũnia, tũtikwĩrirĩria indo cia thĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratũra na andũ a Ngai. Haleluya. Kĩrĩa wĩrirĩirie Ngai nĩ ekũrekereria na nĩ egũtũnengera. Mwathani arogocwo. Erire andũ aya, menyai gũtikoreke, tamba ũtige kuona mĩgate, amba wone ngoro iria ihurunjĩtwo nĩ caita, wĩre Ngai atĩrĩrĩ, wona wahũnia rĩ, andũ aya nĩgetha tũtikagiane nao rĩ, niĩ na ndiĩmagiaga ngĩmetia sadaka, ndiĩnegenaga atĩ ũmũthĩ kũhothirwo ngiri, tondũ andũ arĩa mokire matirĩ. Ũguo Ngai wambe ũtũhũnie, Ngai wambe ũrigitĩre wĩra waku, na ũhũnie wĩra waku, nĩgetha ona tũtigathiage gũtwara makandi ma harambĩ kũrĩ magavana. Thengio Mwathani, tondũ nĩ ithuĩ ũkũhũnia, na rebu ĩrĩa ũgũtũkinyia nĩ ithuĩ tũgũtuĩka aheani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ ngoro iria tũgũthiĩ gwetha gũtirĩ ngoro ona ĩmwe ĩgũtuĩka ya kũũra kana ya kũhurunjũka. Anake aitũ matikũhurunjũka, airĩtu aitũ matikũhurunjũka, athuri na atumia matikũhurunjũka, ona arĩa mekũrĩa ciara-inĩ magĩtheca ndawa cia kũrebia, ithuĩ tũhe hinya tũthiĩ kuo tũrĩ ahũnu, tũmere nĩ tuoka, na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ahũnana. Kũrĩa kwa Ngai mĩgate nĩkĩ? Kũrĩa kwa Ngai thamaki nĩkĩ? Mwathani arogocwo. Na nĩ thikũ ya 10 na kaigana. Na thikũ ĩno nĩ ĩrĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, tondũ gatagatĩ-inĩ ka namba 12 Jesu agĩire ngwatanĩro na arutwo 12 na mathia mekĩrĩko gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Maandĩko makoiga atĩ tũcokere kamũra-inĩ ga 12, na mahũna akĩra arutwo ake, oyai cienyũ iria itigarĩte gũtikoreke. Toiga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ndetĩkĩra gũtuĩka mũrutwo waku, nĩ ndetĩkĩra gũtuĩka mũtũmwo waku, kũrĩa guothe ũkũndũma thĩ ĩno yothe yaku nĩ ngũthiĩ, na gũtirĩ ngoro ekũũra.
gutire mutumia okura, gutire muiretu okuhurunjwo ni daimono, gutire anake mekuhurunjwo ni daimono, tondu ndurenda kindu onake kiure. Ningwirutanĩria tondu ni wahunia ngoro yakwa, tondu ni wahunia mwiri, tondu ni wahunia meciria, ona mbeca cia kuruta wĩra ũyũ Ngai ni wahe. Ũguo ndirabatara indo kuma kũrĩ andũ, ndirabatara indo kuma kũrĩ Ngai, ndirabatara ũtonga mũnene kuma kũrĩ Ngai, ndirabatara hinya mũnene kuma kũrĩ Ngai, Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ acenjagia ona kana akagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre ndũkoya ũndũ ũyũ na itherũ. Wawoya na itherũ nĩ thĩna. Bwana asifiwe sana. Ona arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa online na arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũtikoe mũgambo ũyũ na itherũ, tondũ ũgũkinyanĩra amwanyu ona matarĩ maragarũra mĩthenya kana mathaa 24. Ũgũkinyanĩra amwanyu ona matarĩ marakomanĩria mwaka. Na kĩrĩa gĩtũmaga wone kanitha wa Ngai ũkĩagaga na ũkaga hinya nĩ tondũ wa gũtua nĩ kawaida, nĩ kĩhunjio. Nĩ wega gũkũranaga mahinda na kĩ? Mwathani arogocwo. Ũguo arutwo andũ acio mambire kũhũna, makĩrĩa, arutwo magĩathwo magĩathĩka, makĩrwo thiĩi muoe iria itigarĩte gũtikore kĩndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Arutwo Jesu marĩ aigana? Marĩ aigana? Rekei twarie. Marĩ aigana? Tero ũcio mũriganĩtie marĩ 12. Haha hena revelation ya Ngai. Raini ya 13 ĩroiga atĩrĩrĩ, magĩkĩoya makĩiyũria ciondo 10 cienyo cia mĩgate ĩyo 5 ya cairi iria ciatigirio nĩ andũ acio marĩire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tanjĩra atĩrĩrĩ, ũiyũrĩtie ikũnia rĩaku rĩ, kana ũiyũrĩtie kĩondo gĩaku rĩ, nĩ ũkũiguĩra mũru naguo thĩna kana ũiru? Ngai arogoreka muoe mũndũ gĩkabũ gĩake na kĩiyũre kĩrĩa mũndũ erirĩirie, nĩgetha tũhote kũriũnga thĩ ĩno yothe, kũhiũka thĩ ĩno yothe tũkiugaga Jesu nĩ Mwathani. Amũkĩrai ikabũ cia gwĩkĩra kĩrĩa mwĩrirĩirie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu akĩgĩa kĩrĩko na arutwo ake, akĩmera oyai ikabũ ici ciothe, ciondo ici 12 muoe mũndũ gĩake gĩake. Haleluya. Ciondo ici ciothe 12, ona inyuĩ mũroya mũndũ kĩndũ gĩake gĩake, kĩondo gĩake gĩake, na kĩiyũrio kĩrĩa mũndũ erirĩirie, na kĩrĩa wĩrĩtwo thiĩ ũrogote, ũrogote kĩo. Ngoro iria wĩrĩtwo wĩkĩre kĩondo-inĩ gĩkĩ, wĩkĩre kĩondo-inĩ gĩkĩ, tondũ nĩ ũhũnĩtio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Ũguo mũndũ arĩ ona kĩondo gĩa, nĩ kũrĩ ũkũiyũria kĩondo gĩake nĩ tondũ wa rwĩmbo ruotoria, nĩ kũrĩ ũkũiyũria kĩondo gĩake nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, nĩ kũrĩ ũkũiyũria kĩondo gĩake nĩ tondũ wa ũrutani, nĩ kũrĩ ũkũiyũria kĩondo gĩake nĩ tondũ wa ũtaarani, nĩ kũrĩ ũkũihũria kĩondo gĩake nĩ tondũ wa kũhoyanĩra. O kĩheo kĩrĩa Ngai akwĩhokeire reke kĩiyũrie kĩondo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nacio ngoro iria Ngai witũ egũkwĩhokera, ta ũrĩa Ngai atũũraga muoyo, no ũyũ ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru, areke tũcikinyie kũrĩa ciagĩrĩire. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo ikabũ ciarĩ cigana? Arutwo marĩ aigana? Ũyũ nĩguo kanitha wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tondũ wa gwathĩka kwa arutwo, kanitha ũkĩgĩa ngwatanĩro kuma hĩndĩ ĩyo. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkũgĩa ngwatanĩro ya ma, ngwatanĩro ĩtarĩ itherũ, kanitha wa marigĩrĩrio ũrĩa Ngai egũkorwo akĩhũthĩra wambĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtirĩ na itherũ tũgũkorwo narĩo, tũtikũinamĩrĩra anene ithuĩ, tũtikũinamĩrĩra andũ arĩa marĩ igweta, na tũtikũhoya mĩhianano, tondũ ikabũ citũ ũrĩa twĩrĩte tũcioe nĩ Jesu Kristo, na kĩrĩa kĩho thĩiniĩ nĩ mwĩrĩ wake. Ũguo na thĩna hatirĩ,
tondu mwiri wa Jesu turahunjia thĩ yo. Arutwo monaga mũgate no ti mũgate wa kawai. Ene ũyũ gũtimenyeka kũrĩa matwarire. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Harĩa harangenia nĩ atĩ na mahũna. Tani tondũ nĩ nyendete kũrĩa mũno, Ngai ũhũnie biũ. Ona kwĩ ng'aragu tũikare tũrĩ ahũ. Na no menya hĩndĩ ya ng'aragu andũ aya maikarĩte thikũ cigana matarĩte. Kũringana ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugaga, nĩ maikarĩte thikũ 2-3. Kĩrĩndĩ kĩna kũrĩa nja kĩhũtiĩ nĩ kwaga gĩa kũrĩa, nĩ tondũ kwĩna ng'aragu thĩ yothe. We gĩkabũ gĩaku ũrĩikaraga ũhũnie, mwĩrĩ-inĩ waku ũrĩikaraga ũhũnie, tondũ ũrĩa ũra provide ndaprovidaga hĩndĩ ya magetha kana hĩndĩ ya mbura, nĩ Ngai. Na nĩ Ngai ũrĩa warĩ na Isaka, ũrĩa watũmire ahande na riũa na agethe na kĩ? Na agethe na kĩ? Na agethe na riũa. Mwathani arogocwo mũno. Magĩkĩoya makĩiyũria ciondo 12 cienyũ cia mĩgate ĩyo 5 ya cairi, iria ciatigirio nĩ andũ acio marĩire. Ugai ameni. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 14. Nao andũ makĩona kĩama kĩu aringire, makiuga atĩrĩ, ti therũ ũyũ nĩwe mũnabii ũrĩa wa gũka gũkũ thĩ. Mwathani arogocwo. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ thutha wa kũgaĩrwo kĩrĩa tũkũgaĩrwo nĩ gĩkuga na nĩ gĩkũruta ũira, ti therũ gĩkĩ nĩkĩo kĩgongona kĩrĩa kĩamũrĩtwo, kĩrĩa gĩthurĩtwo, kĩrĩa gĩkũrĩtwo nĩgetha gĩkũre kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Ũguo mũtikae gũtukania Ngai. Mwathani agocwo mũno. Tondũ andũ nĩ mekuona maũndũ manene marĩa Ngai egwĩka thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ gĩkũgeria kũhingĩrĩrio mwena wa itherero, no gĩtiĩhingĩrĩrĩka, to kiugo kĩa Ngai ti kĩnyite. Nĩ gĩkũgeria kũhingĩrĩrio mwena wa rũgongo, no gĩtiĩhingĩrĩrĩka. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ athamaki arĩa me hinya na arĩa marĩ igweta matiĩhota kũhingĩrĩria wĩra wa Ngai, tondũ Ngai nĩwe ũrerutĩra wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ona ahunjia arĩa nene, ugai ameni, ona arĩa marĩ igweta na arĩa atongu nĩ mekũgeria gũteng'erania nakĩo nĩ tondũ wa ũiru, no gũtirĩ anointing itũ ĩkũra kana ĩkũhurunjũka, na gũtirĩ hĩndĩ tũgũkinyĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra, tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũtigarĩte. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ihinda rĩa kumĩra na kwanĩrĩra mũno na kuga Jesu nĩ Mwathani. Thĩ nĩwe kĩendaga na ĩtekwe, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe kĩone ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa ũtungatagwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũrĩa waragĩrĩrio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Already nĩeyarĩrĩirie, nĩeyonanĩtie, no rĩu nĩtwĩtigĩtie o moko maya maitũ rĩ, Ngai tondũ ira matirarĩ na kĩndũ rĩ, ũmekĩre gĩkabũ gĩa gwĩkĩra ngoro nyingĩ, ũmekĩre gĩkabũ gĩa gũkua mĩoyo. Bwana asifiwe sana. Tondũ ithuĩ twĩrirĩirie gũkua mĩoyo tũmĩerekeirie Jerusalemu, twĩrirĩirie gũkua ngoro cia andũ, tũciarĩrie na tũciĩre ũrĩa Ngai witũ abatarĩte, nĩgetha hinya wa Ngai witũ wonekane maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo mũno. Haleluya. Bwana asifiwe sana. He raini haha ĩngenagia mũno, raini ya 15 na nĩtũkũmĩthoma nĩgetha twĩte our mom. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, nake Jesu akĩona atĩ nĩ makirie gũka kũmũtwara na hinya makamũtua mũthamaki wao, agĩcoka kĩrĩma-inĩ wiki. Ugai ameni. Ndĩrona kĩndũ kĩũru ta kĩrĩndĩ kĩa hũna, tondũ nĩ kĩrona atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ araheana mĩgate na tũtirĩmĩte kana nĩ marĩmĩte. Kĩrĩndĩ kĩendaga atĩa? Ũyũ aheana nyama na tũtiuma gĩthĩnjĩro. Ta twĩrei atĩrĩrĩ, tiga arakĩhunjia rĩ angĩgĩtuĩka mũthamaki. Tũngĩrehagĩrwo irio mĩciĩ-inĩ na tũkari tũrĩa twĩtagwo Uber. Wanjĩrire twĩtagwo atĩa
Bishop Lecho. Kale mũrata waku etagia irio nako. Cai rũcinĩ. Tu Bwana asifiwe sana. Mũrata wa Reverend Lecho atongire mĩeri 2. Nĩ mĩeri ĩno. Agĩkorwo na ngiri ciake vote. Etagia irio. Na Uber. Ngai arataku nĩ wangenagia. Mangenagia mũno, Ngai amũteithie. Andũ makĩiyũrwo nĩ wendo mũingĩ, makĩona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ tũngĩmũtua mũthamaki rĩ, ona atahoete kura rĩ, nyama no igĩthire bũrũri-inĩ, mĩgate no ĩthire bũrũri-inĩ. Rekei twarie ma. Ona ndũngĩtua mũndũ ta ũcio mũthamaki. Tiga rĩu kũu Kariuki ũyũ anjĩtaga ndadi, na nĩoĩ baba we ha rũgongo. Tiga ũguo ona mwai ũcio ũranjĩtaga ndadi, na nĩrĩa mũcara waku hĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ona Pastor Karo anjĩtaga ndadi, na nĩrĩa atarutĩte taithi. Mwathani arogocwo. Nĩ kwaria tũraria tũrĩ ũrutani-inĩ, kana tiguo andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia. Andũ aya makĩona Jesu nĩ agĩrĩirwo gũtuĩka kĩ? Mamũtue mũthamaki? Mamũtue mũthamaki wao. Tondũ nĩ atũma marĩe mĩgate, marĩe nyama, na nĩ irio ciarĩ very expensive. Tondũ irio nyama na mũgate kwanja thamaki rĩ, githĩ ti irio cia goro. Thamaki ĩmwe kinyagia kĩrĩu. Nĩ kinyĩtie 150? Pastor Lucy ũrarĩte rĩ ya mũico na mbia cigana? Ngwenda tuĩke mathabu. Ĩrĩa ũrarĩte mũico nĩ 300. Fees fee kana whole fees. O ĩyo, Bwana asifiwe sana. Na kĩmũgate. Angĩkorwo nĩ ũrona mũndũ ũrokaga kũigĩrĩra gĩthamaki haha, na kĩmũgate ũkwa kũmũhe kura nĩkĩ? Ona atagwĩtĩtie. Aya makiuga na matigwetera gĩthurano gĩkĩ atĩa? Tondũ nĩ mahũnire, na nĩ marona atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩ ũndũ mwega, na nĩ ũndũ wa kũgocerwo Ngai, ũyũ tũkũmuoya, ona tũtigwetha mũnabii ũngĩ, ona tũtigwetha mũthamaki ũngĩ, ũyũ nĩwe ũgũtuĩka mũthamaki. Ũyũ ũrarora macirahi ya watu wadogo. Mwathani arogocwo. Jesu akĩmona, akĩmenya andũ aya makirie gũka, mamũinamĩrĩre, mamũthaithe, mamwĩre tũrenda gũkuoya Mwathani, ũthiĩ ũgatuĩke mũthamaki witũ. Tondũ Herode athondeka iruga, arĩage wiki na andũ a nyũmba, kana ndathondekaga patĩ agetwo andũ a nyũmba yake. Ũyũ ndaracagũra, na mĩgate ĩno ĩrarĩo gũkũ werũ-inĩ rĩ, ũmenye nĩ mĩega gũkĩra ĩrĩa ĩrarĩo kwa Herode. Ũmenye nyama ici irarĩo gũkũ werũ-inĩ tondũ iheanĩirwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩ njega gũkĩra iria irugĩtwo nĩ machef makwa mũthamaki Herode. Makĩona ũyũ tũkũinũkia Herode mũthenya barigici. Mwathani arogocwo. Jesu akĩona ngoro ciao. Akĩmenya nĩ ihinda ona niĩ rĩa kweherera kĩrĩndĩ, rĩa gwĩtigithũkania na kĩrĩndĩ, nyambe thiĩ kĩrĩma-inĩ ngaikare nyiki, ngahoe Ngai. Andũ aya mambe manjage, mambe matige kũnyona, na nĩgetha wĩra wa Ngai ũkĩrutĩke. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũhũna nĩ gũtũmaga mũthamaki one kura. Mwathani arogocwo. Ona gũtarĩ hĩndĩ ya gĩthurano, tondũ haha hatiandĩkĩtwo kwarĩ hĩndĩ ya gĩthurano, kana tiguo andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. No kũdecide mandecidire, tondũ hũni nĩ ĩrĩ maũndũ mayo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16, na gũgĩkinya hwaĩ-inĩ, arutwo ake magĩikũrũka kinya iria-inĩ, magĩtonya marikabu, makĩgwata kũringa iria makinya Kaperinaumu, na hĩndĩ ĩyo nĩ gwatukĩte, na Jesu ndarĩ aramacokerera. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ambire kweherera kĩrĩndĩ, nĩgetha gĩtige kũgĩa na meciria macio
ma kũmũtua mũthamaki. Rũgamai na igũrũ kanitha wa Ngai. O mũndũ nĩ etie gĩkabũ gĩake, na wĩrĩre Ngai kĩrĩa ũgwĩkĩra gĩkabũ-inĩ kĩu. No ũtanamũkĩra gĩkabũ, ĩra Ngai hũnia mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ĩtĩkĩra kũndirikana mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nyambe hũne, hote kũgĩa na hinya wa kuoya gĩkabũ na gũthiũrũrũka ngĩũnganagia cienyũ iria itigarĩte, nĩgetha ngoro ici itikae kũũra, ngoro ici itikae kũhurunjũka. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akũiguĩrĩre tha, Ngai akũhũnie mũikarĩre-inĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na ũcoke wĩre Ngai akũnengere gĩkabũ kĩrĩa ũgwĩkĩra mĩgate ĩno yunĩkangĩte, mĩgate ĩno yagĩte thayũ, mĩgate ĩno ĩhurunjũkangĩte, mĩgate ĩno ĩtarĩ na kĩene, nĩ ũkũmĩkĩra gĩkabũ-inĩ na nĩ ũkũmĩkua wega, nĩ ũkũmĩinũkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai akwĩhokere, na Ngai angĩkwĩhokera nginya nguo cia magarũrĩra merĩ, akwĩhokere nginya gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ona gĩkabũ gĩa kũinũkia andũ na gĩa kũinũkĩria andũ, Ngai ũyũ nĩ egũkwĩhokera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndakũhe ihinda nĩgetha warie na Ngai. Twĩ thikũ-inĩ ya 12, arutwo a Jesũ Kristo nĩ 12, ikabũ nĩ 12, no he kĩndũ tũrehokerwo mũthenya wa ũmũthĩ. He kĩndũ tũgwĩkĩrĩrwo moko mũthenya wa ũmũthĩ. He kĩndũ tũkwamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tumũra kanua gaku, wahota gũturia maru ũturie maru, wahota gũikara thĩ ũikare thĩ, wahota kũrũgama ũrũgame, no nĩ ihinda rĩa kwĩhokerwo kĩrĩa wĩrirĩirie. Ngai nĩ egũkũhũnia, Ngai nĩ egũkũhe meciria mega, Ngai nĩ egũkũhe thayũ na nĩ egũkũhe gĩkeno, na Ngai nĩ egũkwĩhokera gĩkabũ moko-inĩ maku, ũnganie cienyũ ici ihurunjĩtwo gũkũ kĩharo, ũnganie cienyũ ici ihurunjũkĩte na ũcikue wega nĩgetha itikae kũũra. Gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo akora, gũtirĩ mũndũ waciarĩtwo akaga ũthamaki wa Ngai. Nĩ ithuĩ twehokerwo ũtungata wa ngoro ici, nĩ twehokerwo ũtungata mwerũ nĩ Ngai, nĩ twehokerwo hinya mwerũ nĩ Ngai, nĩ twehokerwo ngwatanĩro njega ya kanitha nĩ Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Athamaki matiĩtuona, andũ othe matiĩtuona, no igũrũ nĩ rĩtuonete, na Ngai akaruta wĩra ũrĩa wĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Thank you, Lord. Ayuno. Mare oiki mageta one Nebukadinezaru andu aria Ngai atene anyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Matũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu ihoero nĩ athĩnjĩri Ngai nĩ mataanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru
Nemo matumire gaya ririkane kigogona gayono gwakira kara ke matiganiria mari oiki magita onine bukadine saru Giovanni sukiro akira Danieli Noginya moimeku magake Jerusalemu gayono gwakira kara ke matiganiria mari oiki magita oni Nebukadinezar Jerusalemu ioero neathĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akirira mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ runene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori macio marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akirira mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ runene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akirira mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ runene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kuma gake Jerusalemu Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
Ruji Ovaneli Sukirwa Akira Danieli Noki Nyamoimeku Maga ke Jerusalemu Gayo no Akira Kara Imatiganeria Maleo iki magita One Nebukadnezar Lule maidori maliriroa Ne dugata deru Ne moma tobi Reka ya lirika Neke gogona Kayo no guakira kara Ke matiganeria Maleo iki magita One Nebukadnezar Jerusalem wihoero Niathe Jerikai Ni mata neirio amwe na ithanduku ria mathani Ngai ono gwakira kara Kimatiganiria Mari oiki magitahwo ni Nebukadnezar Danieli akirira muno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadnezar nĩ maithori maririrwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadnezar Jerusalemu ihoero nĩathĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa mathani Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadnezar Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kumagake Jerusalemu Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadnezar Danieli akĩrira mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai ono gwakĩra kara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadnezar Thank you. Twagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtũhũnia nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtũtũma ona nĩ thengio nĩ gwĩtĩkĩra gũtũnengera ciondo mũrĩithi mwega kĩrĩa tũgwĩkĩra kĩondo-inĩ gĩkĩ nĩ gĩgũgũtĩithia na gĩkũgocithie kĩrĩa tũkũrogota na kĩrĩa tũkũngania nĩ gĩaku nĩ gĩgũgũtĩithia na gĩkũgocithie tũtirĩ kĩndũ ona kĩ tũkũreka kĩũre gũtirĩ ngoro na ĩmwe tũkũreka ĩhurunjwo nĩ ndaimono gũtirĩ ngoro na ĩmwe tũkũreka ĩhurunjwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ũtungata ũyũ nĩ thengio nĩ tondũ wa kũririkana kĩgongona maithori marĩa marĩrĩtwo nĩ andũ aya nĩ ũririkanĩte kĩgongona gĩaku ruo rũrĩa andũ aya magereire thĩinĩ waruo nĩ ũririkanĩte kĩgongona gĩaku ndũkareke tũtahwo athĩnjĩri Ngai magĩtahwo ndũkareke tũtahwo arĩithi magĩtahwo ithuĩ nĩ tũgwĩkũrana na nĩ tũkũmenya wĩra waku
na tutikoinamirira daimono, tutikoinamirira ndamathia, tutikoinamirira mucukani, tutikoinamirira saitani, tondu we niwe Ngai witu. Twambararia moko maitu na iguru, twiga wi mutheru muriithi mwega, twiga gutire Ngai ungi tawe, twiga gutire hinya ungi ta waku Jesu kigongona kiama. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Ndaria kirathimo iguru ria athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi. Aya Mwathani Ngai kigongona kiama ni megucokaniriria. Cienyo iria itigarite gutikore kindu ni tugucokaniriria. Cienyo iria itigarite itikae kuhurunjwo ni mucukani ni tugucokaniriria. We wari na mutumia uria woiraga thakame miaka 12, indo ciake ni ciahurunjitwo ni mucukani, no riria gukuhiriirio ugicokaniriria muoyo wake, ugicokaniriria ngoro yake, ugicokaniriria mwihoko wake, thutha wa miaka 12 haria yathiragira, mwihoko ukioneka moko-ini make, muoyo ukioneka moko-ini make. Nĩ thengio Jesu kigongona githeru, nĩ tondu mahinda maria Jakubu akinyĩrĩirwo nĩ ihinda rĩa kwĩgaya, acokanĩrĩirie ariũ ake 12 akĩmahe kĩrathimo. Mwathani, tugomanĩte nĩgetha ũtũhe kĩrathimo gĩaku, tugomanĩte nĩgetha tuone hinya na ũnene waku. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ mũrĩithi mwega. Jesu kigongona kĩama, tweiga hariwe Ngai witu, gutire Ngai ungi tawe. Ni tugucokaniriria mioyo ĩrĩa gutwihokera, ni tugucokaniriria migate ĩno yenyũkangĩte, tondu ũyũ nĩ mwĩrĩ waku Mwathani urenda kuhurunjwo nĩ mucukani. Ni twarega mwĩrĩ waku kuhurunjwo nĩ daimono, ni twarega mwĩrĩ waku kuhurunjwo nĩ saitani, ni twarega mwĩrĩ waku kuhurunjwo nĩ mwĩkinaĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotugira Jesu muthamaki wa thamaki. Nĩ thengio nĩ tondu wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa wĩra waku kĩũmbe ũrĩa ũtariĩ. Ũkĩra arutwo macokanĩrĩrie nao magĩathĩka. Jehova muthamaki wa thamaki, thutha wa gwathĩka ũkĩmehokera gĩkabũ moko-inĩ mao, makĩũngania cienyo ciothe magĩciĩkagĩra ciondo-inĩ icio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ona ithuĩ mũrĩithi mwega nĩ tũgũgũtĩithia, nĩ tũgũkũgocithia. Jesu kigongona kiama, twiga wi mutheru maundu-inĩ mothe na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. No ekuga koimbura gũkũ ndarĩ na inda, nĩekwambata matu-inĩ, ambate narĩa theru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesu. Haleluya, Haleluya, Mwathani roho tuthagathaage, tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tuthagathaage, tumbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngora, mũikanie akuhĩ na matawa makanio, na taibu ciarĩa ritho agĩũka kũira theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani roho tuthagathaage, tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tuthagathaage, tumbe riri waku. Wĩthambia nguo ya ngora, mũikanie akuhĩ na matawa makanio, no taibu ciarĩa ritho agĩũka kũira theru, moime thĩno ya thĩna. Haleluya, Haleluya, Mwathani roho tuthagathaage, tumbe riri waku. Haleluya, Mwathani roho tuthagathaage,
tuberiri Ui marakara mangai Neme goi terelia de Mwaki o koira tambura Oi eia kerera Keikene koneka Tonya lunguro utheru Hallelujah Hallelujah Mwathani Ira turadage Tuberiri waku Hallelujah Mwathani Ira turadage Tuberiri waku Idhambi yangu yangara Moikani akue na matawa makanio No taibusi alializwa Geuka kuiera theru Moimede no ya thena Hallelujah Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri waku Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri Tue mathangania nangaja Nathia na muthia Nithigari cia ngoma Mwirutei naro Tondu we ni mwathiki Mwendani na muigua Hallelujah Hallelujah Atuthagadage Tuberiri waku Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri waku Irowe kuga koimbura Wekundari na inda Nyekwambata matuine Ambate narĩa theru narĩa inda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ Hallelujah Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri waku Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri Ui marakara mangai Nemegoitererio thi Mwaki ukoira tambura Ui eia kirira Keingene gekuoneka Tonya rungu rwa utheru Hallelujah Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri waku Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri waku Mathangania nanganja Nathia na muthia Nithigari cia ngoma Mwirutei naro Tondu we ni mwathiki Mwendani na muigua Hallelujah Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri waku Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri waku Idhambi yangu yangora Moikani akue na matawa makanio No taibusi alializwa Geuka kuiera theru Moimede no ya thena Hallelujah Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri waku Hallelujah Mwathani Atuthagadage Tuberiri waku Idhambi yangu yangara Moikani
hakuhĩ na matawa makanio no ta ibu ciarĩa ritho agĩũka kwĩra theru moime thĩno ya thĩna. Haleluya, haleluya, Mwathani tũthaganage tupe riri waku. Haleluya, Mwathani tũthaganage tupe riri waku. Wĩ mathangania na nganja na thiea na mũthia nĩ thigari cia ngoma. Mwĩrute inaro tondũ we nĩ mwathĩki mwendani na mũiguana. Haleluya, haleluya, Mwathani tũthaganage tupe riri waku. Haleluya, Mwathani tũthaganage tupe riri waku. Wĩ marakara ma Ngai nĩmegũitĩrĩrio thĩ mwaki ũkura ta mbura. Woiakĩrĩra kĩingĩ-inĩ gĩkuoneka tonya rungu rwa ũtheru. Haleluya, haleluya, Mwathani tũthaganage tupe riri waku. Haleluya, Mwathani tũthaganage tupe riri waku. Wĩloe kuga koimbũra gũkũ ndarĩ na inda nyekwambata matu-inĩ ambate na arĩa atheru narĩo ihinda rĩkinye rĩa gũcoka kwa Jesũ. Haleluya, haleluya, Mwathani tũthaganage tupe riri waku. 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 Thank you. Riri waku nĩguo twĩrirĩirie kũhumbwo nĩwe nĩgetha tũhote gũgũkenia na gũgũteithia. Thengiũ Ngai, thengiũ Ngai. Twaiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, nĩ wega nĩ gũtũmenyithia na njĩra ya rwĩmbo atĩ mathangania na thiea na mũhũthia nĩ thigari cia Saitani. Nĩ wega nĩ gũtũguũrĩria. Nĩ wega Ngai, nĩ wega mũrĩithi mwega. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtũũrĩra tiga we. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ciondo moko-inĩ maitũ cia kũngania na gwĩkĩra cienyũ iria itigarĩte. Nĩ thengio nĩ gũtũhe moko ma gũcokanĩrĩria. Maya moko maitũ matikũhurunja, maya moko maitũ matikũnũha, maya moko maitũ matikũharagania. Twaiga wĩ mũtheru Ngai, tũtiĩtiga kwambararia rĩtwa rĩaku, tũtiĩtiga kuga wĩ mũtheru nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Thank you Lord. Nditiga kuga Baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũrĩa ngui. Nĩ ndacokia ngatho mbere yaku ngiugaga nĩ wega tũragoro ũguo. Na niĩ ndũre ngĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete. Nĩ waheire marũa ma bata makunyonereria njĩra ya igũrũ.
ndingĩrigwo nĩ kuga nĩ wega tondũ nĩ wanduire ithaga rĩa goro ndongoragia thiage na ũgĩ ngĩcera bũrũri ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie ũtonga wakwa nĩ wanjĩrire ndĩwetagĩrĩre ndĩna ũmĩrĩru na ũkĩnjĩra ndona mathĩna ngũrere mothe niĩ ngĩgwĩtaga baba tondũ nĩguo wonire nĩ wega kĩreke niĩ nĩ ndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu niĩ njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ gĩkombe gĩkĩ kĩreke baba tũkĩnyuanĩre ngoro ĩkenete tũgĩkũra ithuĩ na tũkĩgimara kĩreke ũndũ ũcio ũgagũkenagia tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke tũtigairie kũigua karumbeta ka Jesũ tũinũke nĩ ndoima bũrũri wa thĩna ndorete igũrũ ngone wega wakuo tondũ kũu niĩ njĩrĩirwo magai marĩa ngoro yakwa ĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ nĩkĩo ndoiga Mwathani ndongoria nyume bũrũri ũyũ tũtiĩtiga gũgũcokeria ngatho Mwathani na tũtiĩtiga kuga nĩ wega nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩrĩire nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ciondo moko-inĩ maitũ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera wĩra wa kũruta we mũrĩithi mwega kũngania cianyũ iria ihurunjũkĩte tũciĩkĩre ciondo-inĩ mũthamaki nĩgetha itikae kũhurunjwo nĩ ndaimono ngoro iria cianangĩtwo nĩ ndaimono nĩ tũgũgũcicokanĩrĩria ngoro iria ihurunjĩtwo nĩ caitani nĩ tũgũcicokanĩrĩria twĩhokere wĩra waku Mwathani twĩhokere ũtungata waku Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge na ithuothe tuge Kei tuikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩigana maigua nĩ maheo kĩndũ gĩa gũcokanĩrĩria. Nĩigana maigua ũguo. Nĩigana manyitĩte ciondo na moko mao. Haleluya. Haleluya.
Ngai arokuhe hinya magũrũ-inĩ maku kũrĩa guothe Ngai egũkwĩhokera gũthiĩ, ũthiĩ ũtongoretio nĩ wega na ũtugi wa Ngai, na kũrĩa guothe ũrĩ thayũ na gĩkeno kĩa Ngai ikũiyũrĩrĩre. Ndũgĩũke wĩke kanitha ũguo ona wĩna kahoma. Mwathani arogocwo. Kahoma gegũthirĩra haha. Mwathani agocwo. Ngeithio ũrĩa mũriganĩtie nake mwĩre Mwathani amũrathime. Amen. Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene. Peter, we no wageithia Nyambura? Nyambura nĩkĩ mũcara wa mĩeri ĩrĩ ndũregeithagia andũ? Wakĩrega gũgeithia nginya Peter. We Shino no wageithia Kariũki? Ndũkĩrĩ ũgeithie Kariũki, ũrarega kũgeithia camera operator? Ĩni. Ngai witũ tũteithie na tũririkane na twĩke wega na ngatĩĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ honokete. Njĩtagwo Reverend Rachel na makĩria ma ũguo nĩ honokete. Jesu Kristo nĩ Mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ira no mũthĩ ndikwendaga kwaria, nĩndenyeretio nĩ kahoma hanini, no nĩ njũĩ nĩ gũkwagĩrĩra. Na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ twathomerwo kiugo, twathoma thĩinĩ wa Johana 6 na kiugo gĩatwĩra, twathoma mwari wa kĩ? Twambĩrĩria mwari wa 10, toka wa 11 na wa 12 na 3 twathiĩ ũguo. Na 13 maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ magĩkĩoya makĩiyũria ciondo 12 cienyũ cia mĩgate ĩyo 5 ya cairi iria ciatigairio nĩ andũ acio marĩire. Ta thoma cianyu njigwe kana nĩguo ciroiga kana mũtirĩ nĩ iratwarana. Atĩ magĩkĩoya makĩiyũria ciondo 12 cienyũ iria mĩgate ĩyo 5 ya cairi iria ciatigirwo nĩ andũ acio marĩire. Koguo andũ marĩire na magĩka atĩa? Na magĩtigaria. Na nĩgetha kĩama kĩu kĩonekane, kwarĩ na mĩgate igana? Mĩgate yarĩ igana? Thamaki na ciarĩ naũ? Na kana na twĩ namba-inĩ ya 12. Na kana gaka ndĩciragia rĩ, no gakarĩ mĩaka-inĩ ĩyo. Haha getagwo nĩ kana kĩarĩ na mĩaka 12. Nĩ gũtirĩkĩrie kuga karĩ na mĩaka 12, no nyonaga karĩ under age. Koguo gatiarĩ kamũndũ kagima 18 years and above. Na arutwo aya marĩ 10, rĩrĩa kiugo gĩgũthiaga na mbere nĩ ngwĩciragia marĩ 12. Na ciondo, ũrĩ weciria ciondo ici cioimire kũ? No ũrĩ weciria kũrĩa ciondo cioimire? Ciondo Jesũ arutire kũ? Mũrĩ mweciria? Tondũ twĩragwo atĩrĩrĩ, ahoire mũgate na thamaki agĩka atĩa? Indo ciondo cioimire kũ? Nĩ Ngai waheanĩte. Mwathani arogocwo. Ũguo no taguo, na githĩ tũtierwo namba 12 tũnganie. Nĩ ihinda ritũ rĩa kũngania. Mũini wa rwĩmbo rainĩra rauga atĩa? Ũngania cienyũ icio itigarĩte, ũnganiai cienyũ icio itigarĩte, nĩgetha hatikae kũra kĩndũ. Tuge ũnganiai cienyũ icio itigarĩte, aya ũnganiai cienyũ icio itigarĩte, nĩgetha hatikae kũra kĩndũ. Anake ũnganiai cienyũ icio itigarĩte, aya ũnganiai cienyũ icio itigarĩte,
nigetha gutikae kura kindu atumia icenyo icio itigarite aya unganiai icenyo icio itigarite aya nigetha tikae kura kindu na thuri icenyo icio itigarite aya unganiai icenyo icio itigarite aya nigetha tikae kura kindu airetu unganiai icenyo icio itigarite aya unganiai icenyo icio itigarite nigetha gutikae kura kindu. Koguo arutwo aya nĩ ngũgeragia kuona Jesu arĩkia kũrathima mĩgate, Ngai akĩheana kũrĩa mĩgate ĩno ĩgwĩkĩrwo, na kiugo kĩrĩa ngururĩire kĩrĩa ikiuga nĩ the keyword, merirwo atĩrĩrĩ 12 atĩ na mahũna akĩra arutwo ake oyai cienyũ iria itigarĩte gũtikore kĩndũ. Koguo na ithuĩ twĩ thĩinĩ wa covenant prayers day 12 nĩ ihinda rĩa kũngania. 12a nĩ ĩrĩ meaning nyingĩ ĩgĩtarĩrio, no haha Ngai aheana mwongozo wa kũngania, gũcokereria gũtikae kũra kĩndũ. Na ta wĩcirie marĩ arũme 5,000 arĩa matarĩkire, atumia marĩ igana, ciana ciarĩ nyigana, tũhĩĩ tũirĩtu, anake na irĩtu no ũkaimagine arutwo acio a Jesu Kristo mangĩkongania kana mangĩkorũra kũrĩ gĩkundi kĩu gĩothe makĩũngania tũcere. Nĩ wĩra twaheo. Rĩrĩa kwĩna ũhiki Pastor Carol nĩ chef, kana rĩrĩa kwĩna sherehe mũkorwo nginya thani nĩ irakinyangwo hau, mũndũ arĩa hũna. Jesu oigire marĩa mahũna ũngania icere iria ciatigara, mũndũ arĩ kũrĩa akahũna nĩ mũtũrĩku, na mũndũ akoragwo mũnanu na ndaririkanaga ng'aragu ya rũciũ. Koguo rĩ, nĩ wĩra twaheo, nĩ tũtikae kũira ngoro, twaingĩra thĩinĩ wa covenant gũcaria cienyũ iria itigarĩte. Na cienyũ iria itigarĩte Kariũki nĩ wĩra mũritũ. Nĩ ugĩire tũirĩtu tũu mwakoragwo na tũgũkũ kanitha mwena Cafes, tũu twagĩrĩire ciana gũkũ, icio nĩcio cienyũ iria Ngai arenda tũthi tũmũgĩrĩre. Pastor Lucy ndũgũtũra wĩ ikoro ũguo, nĩ ũbatiĩ gũciara wĩ mĩaka-inĩ ya gũciara kĩroho. Nyambura to gũikara ũhonokio. Ngai ndakenagĩra mũndũ nĩ gũtũra wika, anasema kila mti ambao hauna mazao anaukata na kuutia kiberiti ugatinwo. Koguo nĩ ihinda ritũ rĩa gũcera Apostle Ruben. Ndũrutĩte wĩra, gũtirĩ wĩra nĩ tondũ twerwo nĩ hĩndĩ tũrambĩrĩria. Rĩu nĩ tũingĩra thĩinĩ wa covenant ĩngĩ kũgĩrĩra Ngai, tondũ acio nĩgetha makinye handũ hagũthi kũgĩra cienyũ ici ciatigarĩte rĩ, nĩ kwarĩ na order yarekirio, thiĩ. Kana tiguo Pastor Moi? It was an order. Thiĩ mũgĩre cienyũ iria itigarĩte, tondũ andũ aya nĩ mahũna. Thiĩ mũgĩre mũcirehe gũtikae kũra kĩndũ. Twĩna wĩra wa kũruta. Nĩ tũrĩ na itũra rĩa Njatha-inĩ, kwĩna cienyũ itigarĩte. Kanitha wa online tũrĩ o live, kanitha wa online arĩa maratwĩrorera, nĩ ihinda rĩega rĩa mũndũ gũthiĩ. Ciro ndũrĩ ũrarehe irĩtu, wokire kanitha-inĩ ndakuonire wĩ ika, ndũrĩ wĩra ũrĩa ũraruta, no kũina wĩinaga wĩ ika. Gũtirĩ kairĩtu kangĩ ũrĩa ũraciara na hau kangĩũka we wĩinaga soprano. At least goke kaine altar, ĩtagwo alto, Pastor alto, ũgĩũke gakĩina gĩo. Koguo ndũrĩ ũraciara. Cienyũ icio twatigirie Kamau, kwanyu itũra gũtirĩ Kamau angĩ, nĩ warehire Njatha, bado ndũtigĩtie tondũ nĩ wa family. Koguo nĩ twetereirie arata.
koguo nduri urahunjia utagirite koguo ni ihinda ria thika ni kuingi muno ni kunene muno ubati gukorwo hunjite kuu guothe turehe no menye ihinda-ini ria kungania mundu irio cikiungania mundu ni igua rimwe tongi ndakara niguo Pastor Carol uigua tongi ugakora mundu arumire iciko igiri atigia hau na kiuri ungiri ukoraga nginya mai makundirwo makaigwo hau andu makundaga nginya soda akundire soda atigia hau na agire ingi koguo ni hari mundu ni ang'urikaga akicokereria but hatutakufa moyo, hatutakufa moyo kwa sababu aliyeanzisha kazi nzuri ndani yetu arenda tuthie. Wakati tuinaga rwimbo tukauga atiriri, maisha katika Yesu ni bora na yenye raha, njoni mpate kuonja vile maisha yalivyo. Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyo. Naye alikimbia nyumbani akawaambia wenzake vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Aya, Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Kweli alikimbia ni akawaambia wenzake vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Oroto cio ngiumwire, Msamaria alionja akapata kutambua vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Naye alikimbia nyumbani akawaambia wenzake vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Sema alikimbia nyumbani akawaambia wenzake vile maisha yalivyo, kuwa na Yesu moyoni. Amen. Alipoonja tu na hata hakuwa ameionja vile, ni kusikia tu kuria Job oigire ni kuigua kwa mato, hakuwa ameonja, lakini kuambiwa tu ukweli akaona hapana, huyu si mwanaume wa kawaida. Athire gwitangi, ukai muone mundu ranjira maundu makwa. Ni ihinda ritu twatonya thiini wa agreement, thiini wa covenant, Pastor Lucy, na ti kwiyugithia Ngai the Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru. Numbers 28 iratwira ati 28:14 atena Ngai akira Musa atera ciana cia Isiraeli uciire atiri, maundu macio manjira ngĩigua na mato makwa nimo ngamekira. Koguo ti uhoro wa itheru, ni kwirira twerira Ngai, ti no menye ti gutwira twira tumutuge ni ithui ati ni tugucokereria, na kwa ihinda ria gucokereria ni kuri kunoga, ni kuri kuira ngoro, ni uguthio kore amwe ni metahi angiko o hau no haria tutahatandikirwo, kuri andu marite mambitio gupiuka, kuri andu marite makahana undu ungi hau. Koguo ni tukuira, ni tukwikora maikite maundu moru, tutikaire ngoro, ni ihinda ritu ria gucokereria. Pastor Dan nduri urahunjia na ikuru tondu urahingura branch kama huyo ni pastor ndabati gukorwo abati gukorwo kigongona-ini giake akihunjiria vijana. Toguo tutire Pastor Carol ndurahunjia kuria uguo kiria Mtalia bado
Machakos County tutiri turahunjia. Pastor Lucy ndurahunjia. Tondu uracokereria ruru rwa Kawangware. Nduri uracokereria ruru rwa Njathaini. Koguo wira ni munene. Niki aroiga arutia wira ni ogutari. Niki aroigwa Jesu oiga hathini wa 12 ati na mahuna akira arutwo akioya icienyu iria itigarite gutikore kindu. Niki giatumire ere arutwo ake aregire kwira andu acio niki tondu ametire ni mamuikarite ni amathomithitie ni mamenyete kiugo ti othe angiatumire ti othe mehokagirwo kungania ti othe ti andu othe mehokagirwo ati ugokira rucini ugatiga kanitha toyo wina andu wahota gutiga wina andu ukore gutari ti othe na inyui niki amerire ndigucoka kumwita ki augire ndigucoka gutwita ki ari twitaga atia arata nikio twi Theophilus arata Ngai koguo rucini rurwega tha itigaritie ndagika kenda cihande thaa inyanya ni ihinda ria kwiyuria niki kari ni aronire niwe aronire niki agwitire na nikio wi haha koguo twi haha twi training tufundithio nigetha after 40 days tuthie tukonganie athuri anake airetu twana twa tuhi twana twa tuiretu ona tuo ni tufataranitie nyumba-ini yake. Kanitha wa online aria maratwirorera aria mari mwena wa Theophilus Television number 12 ni kuga ni twitikira we've come to an agreement that ni tugucokereria kiu kirurite ni tukurehera Ngai na twarehe umenye mundu egukua bawa yake. Kuna mtu alisaidia yule mwingine kubeba o mundu aigirire kikapu chake haha agikua agithi koguo lea kuri aria Ngai ekurehe a roho waku umakue. Riu turafatara ngoro nene turafatara ki meciria twandandure meciria maitu na nigetha tukinye haria arutwo makinyire ti arutwo ni thirito ya nabii makiuga handu haha ni hatukundereire niki tondu ni tuciarite koguo mundu ena gikabu ge na gikabu kiu ari ugakinyia he Jesu Kristo nio magatuma weiyirirwo thumbi acio koguo tunayo kazi ya kufanya gutari maundu mariku kana mariku twina wira wa kuruta na tika wira ni wira munene koguo nikio raigwa mauga thiini wa 13 magikioya makiyuria ciondo 12 cienyo cia migate we 5 ya shairi iria ciatigirio ni andu acio marire na wandu makiona kiama kiu aringire makiuga atiri ti itheru uyu niwe munabii uria waguka guku thi nake Jesu akiona ati ni makirie guka kumutwara na hinya makamutwe muthamaki wao agicoka kirima-ini wiki. Koguo ri no ni haha andu ni mendaga gutua Jesu matiendaga athie ni tondu wa ciama koguo ni hari na wira wa kuruta ni kuri na wira umenye Jesu ti haha ambiririe gwitana etanirie andu aya matiari 12 ametite mariki kumbuka itarire rietetwo ni Gideon magitwo na ndagika muthia atigirwo na andu maigana matatu tu magithii ita-ini koguo ni kuri na wira na nikio twetwo nigetha tuthomithio. Karirikana thiini wa Genesis 49 riria mundu gwitwo Jacob acokereirie ruciaro rwake kuma Ruben ginya Benjamin to Benjamin niko karikana karia kanini mihiriga yake yothe 12 amacokereirie kimera akitonia menyaga ni ihinda riake ria guthie. Riu Jacob ni guciara ciarite ciana ici ciothe 12 na nikio riria amenyire ni wakati wangu wa kwenda katika mapumziko akimenya ni gwita ciana ciakwa nigetha ndicire maundu maria mari ngoro-ini agitiga matariria. Riu na ithuiri twaga gwetha njiarwa thaa ici twaga guciara ino niyo turamitaga nikio turaingirie thiini wa spiritual rebirth turaciarika ringi nigetha tuciare twaga guciara
ndagĩka ya mũthia korwo Musa ndarerire Joshua nũ ngĩanyitire Isiraeli amaringie thĩinĩ wa Jordan. Koguo no nginya Musa angĩaciarire ũ Joshua kĩroho-inĩ na akĩmũtirithio wega, na rĩrĩa Musa akuire Ngai nĩwe werire Joshua ũkĩra. Koguo na ithuĩ nĩ ihinda ritũ twarahũke tũthaithe Ngai na tũmũhoya tũteithie nĩgetha tũciare. He mũini ũmwe wa rwĩmbo raini arauga atĩrĩrĩ atĩ ciarai matunda matunda me mũrĩo nĩ matunda mega matunda me muoyo hunjĩriai andũ othe arĩa matarĩ maigua ũhoro ũyũ wa ma nĩguo mawĩtĩkie. Nĩkĩ kaĩ mũtoĩ kũina Gĩkũyũ? Mũti mwarũigua? Mũti mwarũigua? Mũtirũĩ? Nĩwe mwandora ũguo ndariguo no a Kenya. Mwathani agocwo. Ngai witũ tũteithie. Nĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo atĩ ũrĩa wainire nĩ ngwĩyaũra. Ciarai matunda matunda me mũrĩo nĩ matunda mega matunda me muoyo hunjĩriai andũ othe arĩa matarĩ maigua ũhoro ũyũ wa ma nĩguo mawĩtĩkie. Dathani na Kora marĩ indo cia kũiya mameririo nĩ thĩo makĩonaga hĩndĩ ĩyo kĩrĩndĩ nakĩo gĩkĩmenya o rĩmwe atĩ Musa oimĩte kwĩ Ngai. Ndũkĩorote ũcio ũngĩ ũmwĩre ĩciarai matunda matunda me mũrĩo nĩ matunda mega matunda me muoyo hunjĩriai andũ othe ũhoro ũyũ wa ma nĩguo. Kwa hivyo number 12 thĩinĩ wa thikũ citũ 40 itanathira nĩ ũkaririkanaga ndaigire karĩko ithuĩ iyo tũtiaugire tũgimare kĩroho. Gũtirĩ mũndũ ũgũtũmwo atarĩ mũgima, na nĩkĩo ona Jesũ arĩ na confidence agĩtũma arutwo ake thiĩ mũnganie tondũ nĩamenya matikũ misbehave, matikũhitha burana-inĩ, matikũhitha mĩbuto-inĩ. Nĩoĩ nĩ andũ agima magimarĩte kĩroho, na ithuĩ nĩ gũtũmwo tũratũmwo. Tũcoke kuo tũhunjie kiugo tũrehere Jesũ. Marĩkia kũngania ciarehirwo magũrũ-inĩ ma Jesũ Kristo, na ithuĩ tuongania na to mũhaka ũhunjĩrie mũndũ oke Theophilus. Aca, hunjĩrie mũndũ ahonoke na agarũrũke. Kũrĩa ithe Abraham erirwo nĩ ngũkuonia kĩrĩma kĩrĩa ũgũthiĩ. Koguo kĩgongona mũndũ athuragĩrwo nĩ Ngai. Koguo Ngai atũteithie. Ndona Gertrude Priscilla arauga Lord enable me to gather which is remaining and bring it back to you, only you Lord. Amen. Na Doris Maria nake akauga God help me to do according to your will. Koguo nĩ ihinda rĩake gũcokereria kũngania tondũ Ngai nĩoĩ nĩ hatigarĩte, nĩoĩ. Na tũtikaririkanwo atĩ nĩ tondũ ũrĩa twanehoera, no nĩ tũkaririkanwo. Maandĩko marauga atĩ arĩa macokagia andũ njĩra ya ũthingu magatũra makĩngete o ta njata matu-inĩ tene na tene. Acio arĩa macokagia andũ njĩra magatũra makĩngete o ta njata matu-inĩ tene na tene. Koguo twĩna wĩra wa kũruta gũcokereria. Tũtirĩ tũrahunjia, tũtikaiganĩre nĩ aya me gũkũ. Rĩmwe nyumagaraga na barabara ngĩthiĩ ngera mũndũ no nyende twaranĩrie kiugo kĩa Ngai, wĩ mũhonoku nĩ ũthiaga kanitha, no kuona mũndũ ũcio mwacia nake even ndagĩka 10 kana 20 ũkona mũndũ ũcio nĩ acenjia, mũndũ ũcio nĩ agarũrũka. Thaingĩ nĩ hũragĩra mũndũ thimũ akanjĩra niĩ recho mũthĩ niĩ ndarara no Ngai ndĩrenda kwĩyũraga na njũrage ciana ici. Mũkahoya na mũndũ ũcio tu, na rĩngĩ ndũnamũhe ona ndururu, mũkaria na mũndũ ũcio ũkamũhoera, mũndũ ũcio agacenjia meciria. Ũcio nĩguo wĩra ũrĩa twaheo. In number 12 no menye ithuĩ tũrĩ akũrũ gũkĩra Jesũ. Ũmenye Jesũ hĩndĩ ĩrĩa mathire tondũ nĩ mathiaga
o hindi ya Bathaka mwaka na mamu wao na baba wao aria ma hindi yo akiri guku thecio nio mari nyina na ithe magithi Jerusalem. Ati muthenya umwe ni matonyire kigongona-ini Jesu na Joseph na Mariam magitonya kigongona-ini, na ria matonyire ri ati Jesu agitigwo kuu na aciari ake matimenye ni atigwo. Na maandiko moigaga atia? Ni Luke chapter 2 verse 21 if I'm not wrong. Maka akiuga maandiko makoiga wega agitigwo ati na arutwo ake matiamenyire mamu wao aciari ake matiamenyire ni atigwo, na maandiko maugaga atigirwo ena miaka 12 riria ambiriirie kurugama kigongona-ini gucokereria ri ithue na ithue. Nduona kiri wewe mukuru kira Jesu na nduri urarehe ona umwe, na no kuriaga indo ciakwa guku kanitha-ini ukanjira tugurire gacukari tugurire ga chocolate, na nie ndiragura guothe nigetha mugie na hinya wa guthi kuhunjia, na inyue ni muiganiririre kigongona-ini. Koguo Ngai ni atuteithie na turirikane na twike wega ni toru ni mwihokeku na ni mutheru na ni Ngai munene akanimenyerete Bible yakwa muno. Koguo kiugo kia Ngai niguo niho. Koguo kiugo kia Ngai mutura muoyo ni 41 ni 41 ni godikina. Thank you Pastor Carol. Ati na waciari ake ni mathiaga Jerusalem o mwaka hindi ya giathi kia Bathaka. Muthikabu ndukihe mai na riu ni ndina microphone ndiamwirire anjathikagira ito no gukura we arakura. Ndiamwira umenye riu akirie kunjitaga maitu tugwaci ni tuhiu no wikuo hinya iguru. Nao aciari ake ni mathiaga Jerusalem o mwaka hindi ya giathi kia Bathaka, na riria Jesu ahingirie miaka 12 makiambata nake giathi-ini kiu kuringana na mutugo. No igwa hindi ria kinyirie miaka 12 nao mani na matuko ma giathi riria mainukaga kwao. Ngai akurathime, ti kawaida rathimuni Ngai. Na riria mainukaga kwao kamwana kau Jesu gagikara kuu Jerusalem na waciari ake matimenye uguo. Nyambura no ni we mukuru gukira Jesu kigongona-ini wewe na miaka miega ati thaa ici nigo twambiririe twaririkana haiya. Koguo ni tubati guthi kugira mioyo iria ina kuu itigarite cienyo iria itigarite thaa ici nigo turamenya. Koguo kiugo riria kiro Jesu atigirwe na ni miaka 10 na matiamenyire ni mamutiga tondu ari kiroko-ini na no nginya angiambiriirie wira. Koguo na ithui turi anene na ithui atwira atiriri ati ndikumutiga ta ciana cia nguriai thiini wa Johana ni ngumutigira muteithia. Twina muteithia agicuku thiini wa Johana akiuga awa ndigukuhoya marute guku thi kumaikaria maikaragie. Koguo twina muteithia na ni tuikaragio ni Ngai thi. Koguo tukiumagara guthi kugira mioyo etigarite tusife moyo tusiogope na tutigetigire uria andu athi mekuga kana uria megututwira rutaga wira wa Ngai. Ni ngenaga ndahoera muoyo umwe itho cokerere Ngai kana mundu gutwite gwika undu muru akagaruruka. Ni ngenaga na ti guku kanitha-ini ringi thimu-ini kana nja. Ni ngenaga muno ngamenya wao no thumbi yakwa ni ndagemagemia korwo haria na kimwonya gatagati ni kiihura. Koguo twina wira wa kuruta tugithaitha Ngai na tukihoya Ngai atuteithie ni tondu wa wega wake no tugi wake. Reke turugame na iguru nigetha tutonye thiini wa ihoya ndiakwira Ngai atuteithie nigetha tucokererie mioyo ino. Pastor Danuka nigetha tuhoere Ngai atuteithie gucokereria mioyo iria yurite tiria aria meguku kanitha-ini marikitie gukinya niega ni turamona haha njatha aria watigire kuria mwacemanagia uthiumagire umarehe nyumba-ini ya Ngai. O mundu tari guku haha turi andu igana ta imagine tungitua tu o mweri kurehagira Ngai umwe
o mweri tu Pastor Karo tukarehera ona ti muingi o mweri ciru mwaka ugikinya ungikorwo urehete andu 12 mwaka mugima kauga na ndina maciaro ma andu 12 Ngai atuteithia ni tondu ni mwega na ni mutheru tuherwo ibuciro nigetha rututonye thiini wa mathaithana tuthaithe Ngai tugitongorio ni Pastor Dan wa kuria Theophilus Church Nakuru County. Hallelujah. Nigwenda gukuigua wabararie Jesu ona ngutewe we wiki wanyendire nogekua ni undu wakwa kigongona kia matu-ini twanyiha muno makiria nyarĩrĩ-inĩ ciaku twathura gũgũthathaiya twathura gũkwambararia we muthamaki wa thamaki we wĩihũrĩtwo nĩ thayũ we wĩihũrĩtwo nĩ ũtugi niwe twambararia kigongona kia matu-ini niwe twambararia kigongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya niwe twambararia kigongona gĩkaga maũndũ mega na maũndũ ma ũtugi nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa ũkaru waku kigongona kia matu-ini twagũthathaiya twakwambararia na twakũnenehia ithe tiwe waranĩria na ngoro citũ mũthamaki wa thamaki kũgerera ndungata na ngombe ya wĩra waku waku Bishop Mũtũra muoyo kwerera kiugo-inĩ gĩaku kĩa Johana Mũtũra muoyo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrombarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩrotũgĩra thĩinĩ wa covenant prayer Jehovah God mũthenya wa ũmũthĩ rĩ thikũ itũ ya 12 kigongona kia matu-ini atĩ nĩ kũhũnia ũrambirie kũhũnia arĩa mũrarĩ nao nĩgetha ũracoka ũramatũma maumagare mathiĩ monganie magatwarĩre arĩa angĩ
tũgĩtua matua mega na matua maromu mũthenya wa ũmũthĩ makumagara gũthiĩ kũhunjia kiugo gĩaku, makumagara gũkinyĩria andũ arĩa angĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa njega ĩrĩa ĩtũmĩte tũhũne na tũigue wega na tũikare wega. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twarĩa kĩrĩko nawe, tũtigũthiĩ kũmetha twĩna ng'aragu, tũtigũthiĩ kũmetha twĩna nyota, tũtigũthiĩ kũmetha tũtarĩ na hinya, na tũtigũthiĩ kũmetha tũhinyĩrĩrĩkĩte nĩ mĩtũrĩre ya andũ aya ũkwamba gũcenjia, nĩgetha maumagare magathi makahunjie kiugo gĩaku. Tũkĩra andũ Ngai nĩ ahotaga, marora nĩ marona. Tũkĩra andũ Ngai nĩ ahonagia, marora nĩ marona. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkĩra andũ Ngai witũ nĩ ahumbanaga riri, reke riri ũcio korwo wambĩrĩire kũrĩ ithuĩ. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ, reke tũkorwo tũrĩ kĩonereria na wĩira mwega wa ũrĩa Ngai wĩkaga na ũrĩa ũhingagia na marĩa ũcenjagia na marĩa ũgarũraga. Ndagũthathaiya, ndakwambararia, ndagũthathaiya, ndagũtũgĩria, ndagũthathaiya na ndakũnenehia. Kĩgongona kĩa matu-inĩ ithe rĩrĩ tirio ihinda ũthagathagĩte rĩa kũgarũra na gũcenjia riri wa kĩgongona gĩkĩ mũtũra muoyo, ũgĩcenjia kiugo gĩaku na ũgĩcenjia riri wa andũ aku Mwathani. Ihoya ritũ nĩ atĩ ndũkae gũtũhetũka, ihoya ritũ nĩ atĩ ndũkae gũtũhetũka. Kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ndarũgama ithenya-inĩ rĩrĩ mũthamaki wa thamaki, ngĩthaithanĩrĩra ndungata na ngombo cia wĩra wako, mũthamaki ũrĩ hinya na mwene riri. Ndathaithanĩrĩra wa Bishop John Gĩthire, Ngai mwĩke wega no mwĩke maũndũ ma ũtugi. Ndamwĩtĩria hinya wa mwanya, ndamwĩtĩria ũtugi wa mwanya na tha cia mwanya. Ndathaithanĩrĩra ndungata na ngombo ya wĩra wako Bishop Rachel wa Ngare, kĩgongona kĩa matu-inĩ kirĩrĩria kũmeka wega, kirĩrĩria kũmambararia na kũmaririkana. Mwĩke wega na njĩra ya mwanya kĩgongona kĩa matu-inĩ. Every kind of evil attack ĩngĩambarario na gĩthagathagwo igũrũ rĩao, twandĩkĩre Isaiah 54:17 to be their portion tonight in the mighty name of Jesus Christ. Twandĩkĩre no weapon shall be fashioned against them will prosper in the mighty name of Jesus. Mĩtĩ yothe ya mbara ĩngĩthagathagwo, ya mĩrimũ, ya ũru, ya wĩiru, ya rũmena, ndĩgũtoria na ndĩrĩ na kanya igũrũ rĩa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus in the entire, harĩa hothe kĩarũma mũtũra muoyo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Mbara cia kĩgongona gĩkĩrũa, hinya nĩwe hinya witũ mũtũra muoyo, nĩwe rĩũrĩro ritũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Orota arĩa mangĩkĩorota, metha cingĩarwo cigĩkĩarĩrĩra kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩcio twaciagĩra kĩene, nĩcio twaciharagania na gũciathĩrĩria oro marima-inĩ ma nduma ya gĩkuũ. Twatangatha ũhotani waku Ngai, twatangatha hinya na ũtugi waku Mwathani. Ihoya ritũ mũtũra muoyo, ona tũngĩkorwo twĩna hinya wa gũtungata, tũngĩkorwo twĩna thayũ wa gũtungata, na bũrũri witũ ũkorwo wĩna mbara, nĩ tũrĩremwo kumagaria kiugo gĩaku. Ũguo thayũ ũyũ twawathĩrĩria kuma bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, twathĩrĩria thayũ waku, twathĩrĩria hinya waku Mwathani, twathĩrĩria ũhoti waku na wagĩrĩru waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ndaria wega wa Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai, ndaria ũgitĩri wa Ngai, ndaria ũrĩithio wa Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ harũrũka nĩgetha ũthamake thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya. Kĩgongona kĩihũrĩtwo nĩ hinya, twandĩkĩre mũthenya wa ũmũthĩ mĩbango yothe ĩngĩbangwo ĩrĩ kinyume na bũrũri witũ wa Kenya, thugundo cingĩthugundwo, gĩikaro kĩngĩikaro gĩa kũrehe gĩa gũtũma bũrũri wa Kenya wage thayũ. Twamĩagĩra kĩene mĩbango ĩno yothe, twamĩagĩra kĩene mĩbango ĩno yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Twandĩkĩre atĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ atĩ mũbango waku mũtũra muoyo nĩguo gũkinyanĩra thĩinĩ wa makanitha, nĩguo gũkinyanĩra kũrĩa ũrathaithwo na manaroho, nĩguo gũkinyanĩra bũrũri-inĩ
wa Kenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, rĩa Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria wega wa Ngai, ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai, ndaria ũhotani wa Ngai, ndaria ũgitĩri wa Ngai, ndaria wagĩrĩru waku na ũtugi waku. Kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩrirĩirie kũnyitwo guoko nĩwe, twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, twĩrirĩirie kwerekezwo nĩwe, twĩrirĩirie gũtirĩrwo nĩwe, twĩrirĩirie kũnyitĩrĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria wega wa Ngai, ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe twehokera ũtungata ũyũ, nĩwe twehokera ngoro ici, nĩwe twehokera mũtũra muoyo. Ũtungata wothe ũrathiĩ na mbere thikũ iria itigarĩte kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩwe twehokera mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Irutani rĩrĩa rĩothe gũkorwo gĩtũruta narĩo tũteithie kũrĩtaũkwo na kũrĩnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndũkae gwĩtĩkĩra thikũ ici 40 ithire no tũtigwo ro ũguo Mwathani. Ĩndĩ garũra na ũcenjie kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio na ithuĩ, garũra na ũcenjie ngoro citũ na mĩonere itũ, tũretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ kĩrĩko twarĩa nawe, atĩ kumania na ũmũthĩ ngoro ĩtarakũiguaga rĩkwambĩrĩria gũkũigua, matũ matarigua mũgambo waku nĩmekwambĩrĩria kũwĩigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria wega wa Ngai, ndaria ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai, ndaria ũnene wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai, ndaria ũrĩithio wa Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harũrũka tũthamakĩre kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai wa mwanya. Twaria wega waku, twaria ũtugi waku, twaria tha ciaku na ũnene waku, twaria ũgitĩri waku kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndeteria ndungata ici ciaku hinya mwerũ, magĩthiĩ na mbere na gũtũtongoria o ta ũrĩa we ũramatongoria kĩgongona kĩa matu-inĩ, as they deliver kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wao kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndametĩria thayũ na ũhotani wa mwanya, ndametĩria kĩrathimo kĩa mwanya, ndametĩria ũtugi wa mwanya na wagĩrĩru wa mwanya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Harũrũka ũmeke wega, harũrũka ũmeke maũndũ ma ũtugi, ũkĩambararia andũ aku ndũkae gũtũhetũka, ũkĩririkana andũ aku ndũkae gũtũhetũka, ũgĩcenjia marĩtwa ma andũ arĩa metanĩtio nawe kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twahoya tu ndũkae gũtũhetũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ithe ti karĩko mũrarire na Jabezu, arahoya arakwĩra Mwathani na arĩkorwo wetĩkĩra kũndathima, nayo mĩhaka yakwa mĩararamie. Rĩu no rĩihoya twarũgamia mũthenya wa ũmũthĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ. We are much ready gũthiĩ kũhunjia na kwaria kiugo gĩako, no tũtarĩ tũraumagara, twĩrirĩirie kũhũnĩrio kĩgongona-inĩ nĩwe, twĩrirĩirie kũheo hinya mwerũ nĩwe, twĩrirĩirie kũririkanwo nĩwe, twĩrirĩirie gwĩkwo wega nĩwe, twĩrirĩirie kwambarario na njĩra ya mwanya nĩwe. Twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ Mwathani, wĩambarĩrie gĩkundi kĩrĩa gĩkũrũgama na kiugo gĩako, wĩambarĩrie gĩkundi kĩrĩa gĩkũrũgama kũhunjia kiugo gĩako thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria wega wa Ngai, ndaria tha cia Ngai, ndaria ũkaru na ũnene wa Ngai witũ, ndaria ũgitĩri wa Ngai witũ, ndaria ũnene na ũrithio wa Ngai ũyũ witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kirĩrĩria gũtwĩka wega, no kirĩrĩria gũtwĩka maũndũ ma ũnene na maũndũ ma ũtugi kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũthathaia, twakwambararia na twakũnenehia, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Aba Father twahoya na ũndũ wa gũcokia ngatho. Amen. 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 Wow. Pastor Caro ni ũkũhoera kanitha wa Theophilus online members na Theophilus television members. Thamaka Jesu, thamaka, thamaka Jesu, thamaka, muthamaki wa Sayuni, mũrũthi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka. Baba nĩ twagũtĩĩa, twagũcokeria ngatho mũthamaki mwega,
nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku Ngai. Thengio kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũndũ wa kanitha kana kĩgongona kĩa online. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao mũthamaki mwega. Marĩithie marathime Jehova Ngai, ndametĩria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Matheremie mũthamaki wa thamaki, ũndũ ũyũ twagaya onao magaye mũthamaki mwega. Mathiĩ methe arĩa morĩte Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũmahũnie mũthamaki wa thamaki na hũni ya matu-inĩ mũthamaki mwega. Kũringana na kĩrĩa mũndũ erirĩirie Jehova Ngai, megwatĩre tũkĩgwatĩra Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Meke maũndũ mega na motugi mũthamaki mwega, nĩ tondũ nĩ ũmoĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ ũmoĩ Jehova Ngai kĩrĩa merirĩirie Baba, nĩ ũmoĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ na marĩtwa mao Mwathani Ngai. Ona kĩgongona gĩa Theophilus TV mũthamaki mwega, nĩ ũmoĩ na nĩ ũmoĩ kĩrĩa merirĩirie Jehova Ngai. O mũndũ egwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tondũ wĩ Ngai. Kũringana na kiugo kĩrĩa mũthamaki wa thamaki warekereria kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova Ngai wa matu-inĩ wĩ Ngai, twagũtĩa na twagũcokeria ngatho. Nĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa othe marĩ athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana. Matheremie no meke maũndũ mega na motugi Jehova Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga magegania Mwathani Ngai. Gegia ngoro citũ, gegia ngoro ciao mũthamaki mwega, nĩ tondũ wa hinya waku na ũtugi waku Mwathani Ngai wa matu-inĩ. Nacio ngumo na ũgoci gũcokerere Jehova Ngai wa matu-inĩ. Moete ihinda rĩao gũthikĩrĩria kiugo gĩaku Mwathani Ngai. Mahũthĩrĩte bundles mũthamaki mwega, ona wifi mũthamaki mwega. Mwathani Ngai wa matu-inĩ matete toro wao mũthamaki mwega, makaiga toro wao kando na nĩgetha maigue kiugo gĩaku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Matanogaga ũtukũ na mũthenya Mwathani, matũraga mĩtambo-inĩ Baba nĩ ũndũ wa gũkũmathia Ngai. Kĩgongona kĩa matu-inĩ marathime no meke maũndũ mega na motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkaga. Gegia ngoro ciao mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai. Nacio ngumo na ũgoci gũcokerere. Nĩ twagũtĩa nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa online, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ti kawaida, amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Mwathani. Nacio ngumo na ũgoci gũcokerere nĩ tondũ wa wega waku, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Tũrĩ o mahoya-inĩ, Shirũ nĩ ũkũhoera airĩtu othe a Theophilus Churches, Theophilus Online na Theophilus Television, na Ngai nĩ egwĩka wega. Thamaka Jesu, thamaka, thamaka Jesu, thamaka, mũthamaki wa Sayuni, mũrothi wa Juda, thamaka Jesu, thamaka. Amen. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩtwoka mbere yaku Jehova, twĩnyihĩtie mũthamaki Jehova, nĩamu gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe. Nĩwagĩrĩire kũgocwo, nĩwagĩrĩire kwambarario Jehova. Mũthamaki wa thamaki, ndĩ mbere yaku Jehova, nĩndakũhoya Jehova ũririkane ayuthi othe Jehova Ngai wakwa, marĩ airĩtu na anake Jehova, o kũrĩa marĩ Jehova ũromaririkana na ũromarathima Jehova Ngai wakwa. Ona arĩa matakũĩ Jehova ũromarehe na kũrĩ we Jehova, ũrotwĩkĩra hinya Jehova, tũhote gũthiĩ Jehova kũmaruta na kũrĩa marĩ Jehova,
tũmarehe nyũmba-inĩ yaku tũrĩa kiugo gĩaku kiugĩte Jehova. Ona arĩa marĩ online Jehova Ngai wakwa, nĩndamaneana na kũrĩ we Jehova Mũthamaki, ũrokorwo hamwe nao, ũromatongoragia Jehova njĩra-inĩ ciao ciothe, ũrotũma makũmenye na makwendage hingo ciothe Ngai, nĩamu we nĩwe Jehova na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhiana tawe, ndũhananagio Ngai, ndũigananagio Jehova, nĩamu we wĩ Ngai. Nĩ ũndũ wa macio mothe ndahoya Ngai, reke wendi waku ũhanĩke Jehova, but above all Lord, let your will be done. This in Jesus' name I pray, trusting and believing. Amen. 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 Thank you. Nyambu ni ukuhoera ciana cia Sunday school, twana twa tuhi na twana twa tuiritu. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage, nĩngendaga mũno nĩwe, tondũ nĩũnjĩkaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Ngai nĩtwagũtĩĩa na nĩtwakwambararia mũno, twakwĩnyihĩria na twagũcũkĩria nĩ ũndũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Ngai witũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ twĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũgĩgũthaitha nĩ tondũ wa twana twa tũirĩtu na twana twa tũhĩ, o tũtũ twĩ nyũmba-inĩ yaku na tũrĩa tũtarĩ nyũmba-inĩ yaku Ngai. Ndagũthaitha awa mũthingu he aciari ao ũmenyo mũtũra muoyo, tondũ nĩwe waugire na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku Ngai ithe witũ, tũreke ciana ciothe ciũke na kũrĩ we Ngai wakwa. Ndagũtĩĩa, ndakwambararia, ndakwĩnyihĩria Jesu mũtũra muoyo. Ngai witũ nĩ tondũ wa hinya waku Ngai, twametia kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Ngai wakwa, na nĩgetha makũrĩre haha Jehova Ngai, tondũ nĩwe waugire mũndũ nĩonie mwana wake njĩra ya Ngai, na rĩrĩa agakũra ndakamiuma Ngai. Nĩkĩo twagũthaitha Baba witũ ũtũhe ũmenyo na ũtũhe ũtaũku Ngai witũ, atĩ nĩtũbatairio nĩ kũrehe ciana citũ kĩgongona-inĩ Baba witũ. Twagũtĩĩa, twakwambararia, twakwĩnyihĩria, twagũthathaiya mũno Ngai. Arĩria ngoro citũ, arĩria meciria maitũ, aciari arĩa maratũigua na arĩa me mĩciĩ na arĩa me online, mahe ũgĩ na ũtaũku Ngai mwene hinya wothe. Ngai wakwa, na nĩgetha mamũrĩre ciana ciao Ngai wakwa kĩgongona gĩtheru kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Twahoya kũhotha ciana citũ kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, na nĩgetha marĩithio nĩwe na ũmatũrie Baba, matũra ũmanyitĩrĩire Ngai witũ, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtugi, na nĩ kwenda-inĩ kwa Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Ndingĩhota gũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya ũtũmage kwende mũno na ngũiguage. Pastor Mwai nĩũkũhoera atungatĩri othe a Theophilus Church arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri wa Kenya, ũmaririkane othe. Jehova Ngai, tũrĩ ũtũraga muoyo, we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ndakumia na ndatĩĩa rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, we nĩwe ugĩte maandĩko-inĩ maku matheru atĩ nĩ kũrorororaga gatagatĩ ka aingĩ ũkamũra ũmwe, ũgacoka ũkamũikũrũkĩria roho waku, ũgacoka uga tondũ Jehova Ngai ena maũhũthũ make nĩ arĩhotaga kũ-understand arĩa angĩ. Twĩ ngombo ciaku na ndungata ciaku, na ndũtwamũrĩte nĩ tondũ wa gũkorwo tũrĩ agĩrĩru mũno kana tũkinyanĩrĩte mũno. Ĩndĩ riri waku na tha ciaku nĩ itũmaga Jehova Ngai tũrute wĩra waku o kũringana na ũrĩa tũharagĩrĩria na roho waku. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrogocwo. Ndakineana ngombo ciaku, ndungata cia wĩra waku moko-inĩ maku ũtukũ ũyũ wa ũmũthĩ Jehova Ngai, arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus, ona arĩa Jehova Ngai marĩ igongona ingĩ iria ikwĩnyihagĩria. Wĩ mwĩrĩ wa Kristo Mũrungu ũrĩ tha, ndamaneana kũrĩ we Jehova Ngai. Mwathani, arĩa wathĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ ona me mabũrũri ma nanja, onao ndamaneana kũrĩ we. Me othe kwa jumla ndamahitho hitho-inĩ waku mũrũmu,
na rĩu Ngai ũtukũ wa ũmũthĩ kũringana na ũrĩa watwarĩria na maandĩko maku ũgĩtũharĩria ona ũmaharĩrie na nĩgetha tũhote gũkinyanĩria wĩra ũyũ waku ũrĩa wendete thamaki waku ũrĩa ũgacĩrĩte thĩ yothe Ngai witũ tũtoranie tũkanona muoyo wa tene na tene. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia Ngai witũ to equip spiritually, to equip financially, to equip health wise nĩ tondũ we wĩ Ngai mwega na wĩka ũguo Mũrungu ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ ndagũtĩa na ndagũkumia ndakwĩnyihĩria ngĩgwĩtaga Baba rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahoya na gwĩtĩkia. Amen, amen, amen. Lea nĩ ũkũhoera single mothers othe hamwe na ciana ciao. Jesu nyongerera Jesu nyongerera twĩkũgoca twĩgũtĩa na twĩkwambararia nĩ tuonete wĩ Ngai hamwe na ithuĩ Mwathani kũgerera Jesũ Kristo atũrũmeka rĩrĩ ũrakuire mũtharaba-inĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ yatũciara ũthamaki-inĩ waku kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndagũtĩa na ndakwambaria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Mwathani o ta ũrĩa mũtumia Mũsamaria atigire mũtũngi wake gĩthima-inĩ agĩthiĩ tũra kuga atĩ ũkai muone ũrĩa wanjoheire mehia matĩ kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndagũtĩa ndakwambaria mũthamaki mũnene nĩ ũndũ wa gũtuohera mehia ithe witũ na watũciana nacio kĩgongona gĩtheru. Ndagũtĩa na ndakwambararia andũ arĩa maku kĩgongona kĩa matu-inĩ warige kũmahũnyia na kũmahumba ithe witũ ona makĩo ithe witũ matireka kĩgongona kĩa matu-inĩ makiuga mekumana na kũu nja ithe witũ makanĩre ngumo yaku mũthamaki mwega. Ndagũtĩa ithe ndakwambia kĩgongona gĩtheru nĩ ũndũ wa kũnjohera mehia ithe witũ na kũndua mũira atĩ ithe witũ nĩ ũhonokagia na ũgatũhe kĩgongona gĩtheru. Amũkĩra ũgoci mũthamaki mwega na mũthingu. Nĩ ngũreha ithe witũ atumia ithe witũ single mothers Mwathani mbere gĩaku kĩgongona gĩtheru. Baba mwega ithe witũ kĩgongona gĩtheru ndagũtũhe ithe witũ mwako wa kĩgongona kĩa matu-inĩ. Baba mwega na mũtũra muoyo ona ithe witũ kĩgongona gĩtheru ĩtĩka ithe tũkũmekaga wega Baba witũ mwaka thĩinĩ waku kĩgongona gĩtheru manyua mama coka ũheanaga mũtũra muoyo magũcoka kũnyota kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ndagũtĩa Baba ndakwambararia ũhanagĩra mathiri kĩgongona gĩtheru twĩka ithe witũ wa kũmaheaga mathiri kĩgongona gĩtheru. Ciana ciao ithe witũ nĩ cirĩthomaga mũthamaki nĩ marĩkwa manabata mao kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi. Mũtũra muoyo kĩrathima kĩgongona kĩa matu-inĩ gĩtimagwo nuthu ithe witũ nĩ kĩeha kana mĩtho kĩgongona kĩa matu-inĩ. Reka ithe witũ mwake thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani atĩ ithe witũ matuĩka akũrĩa kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi. Ndagũtĩa ndakwambia kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ marĩ na ciana mũthamaki wa thamaki ona ndamahoera wega waku na tugua kĩgongona kĩa matu-inĩ thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi. Nĩ gũgũtĩa mũthamaki na ngwambarie mũthamaki mũnene thĩinĩ wa Kristo Jesũ atuĩkaga kĩmbekero kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ciana ciao mũthamaki wa thamaki cigũtuĩka ciana ndathima kĩgongona kĩa matu-inĩ ona mahunjie ngumo yaku mũthamaki mũtũra muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi. Tũkĩgakwana igũrũ kĩgongona kĩa matu-inĩ nũkagucia ndũrĩ na kũrĩ kĩgongona kĩa matu-inĩ wegucĩria atumia mũthamaki wa thamaki wegucĩria athuri kĩgongona gĩtheru gwata andũ othe mũthamaki mũtũra muoyo na mũthingu thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi. Tũiga wĩ mwagĩrĩru kĩgongona gĩtheru tũiga wĩ mũthingu tũiga wĩ wa mũtũra muoyo na thĩinĩ wa Kristo Jesũ wa Nazarethi twacokia ngatho. Amen, amen. Kamau nĩ ũkũhoera Theophilus Television na arĩa othe marutaga wĩra kũ. Mwathani nĩtwoka mbere yaku Jehova rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twĩna ngatho nyingĩ ngoro-inĩ citũ na ũkorwo nĩ ũtũmenyereire Ngai na ũgatũgitĩra Ngai. Twoka mbere yaku Jehova twakabithi Theophilus Media Limited, Theophilus Churches na andũ othe Theophilus ya Roma twamĩhitha moko-inĩ maku twamũhitha ũhitho-inĩ harĩa itangĩoneka nĩ thũ. Theophilus ĩno Ngai nĩ ũmĩamũrĩte nĩ ũndũ wa wĩra waku ndaria ũhotani waku igũrũ wa Theophilus Media Limited ndaria ũhotani waku Mwathani ĩno ĩhũthĩkaga kũmemerekia wĩra waku kana ũtungata waku Ngai nĩguo twaria ũhotani Ngai. Twaria ũhotani igũrũ wa macini ciothe cihũthĩkaga thĩinĩ wa Theophilus TV Mwathani
nigetha utungata waku ukinyanire Ngai. Twacihitha thiini wa thakame ya Jesu Kristo. Aruti othe a wira aria merungu wa Theophilus Media Limited twamahitha thiini wa thakame ya Jesu Kristo. Twauga aya ni arathime Mwathani, tuga Mwathani aya Mwathani ni ukunengereria gikabo Mwathani nigetha monganie andu Mwathani. Tuga TV no Mwathani ni kuthika Mwathani kungania andu aingi Mwathani kumacokia wega-ini waku Mwathani na igutura indathime Mwathani. Twahitha Mwathani CEO Mwathani na aria othe macitongoragia Mwathani, manager Mwathani na aria wakasi othe Mwathani marutaga Mwathani wira utungata waku Mwathani. Twamahitha thiini wa thakame ya Jesu Kristo. Twaria uhotani Mwathani na twahitha thiini wa thakame ya Jesu Kristo. Mwathani uromirathima no miririkane Mwathani, meambararie Mwathani tondu we niwe wambaranagia Ngai. Thiini wa thakame ya Jesu Kristo ndawa na ndetikia. Amen. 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 Pastor Lucy ni ukuhoera twi thiku ya 12 uhoere thiku ici ingi itigarite thiini wa covenant prayers kana mahoya ma makariko. Mwathani wakwa niorira hariwe nimenyete kuna niwe murata wa ma ide ya ikeno ona ikara nanie na ide ya kieha ona twara nanie. Rucini ruru rwa umuthi muriithi mwega ni ndagoca ritwa riaku na ndambararia ritwa riaku Mwathani. Thengio ni haria utukinyitie kuma o muthenya wa mbere uria twambiririe rugendo ruru rwa thiku 40. Ukoretwo wi mwega, wi mwihokeku, wi mutugi ona wi muiguatha. Tukuonete na njira imwe na njira ingi muthamaki wa thamaki. Utuhotithĩtie gutua matua mega na matua marumu Mwathani. Ugatuhotithia kwiruta ta igongona Mwathani ni tondu wa thiku ici kigongona kia matu-ini nigetha wira waku uthie na mbere Mwathani. Nduri uratwihugurira uthiu Mwathani ni tondu o muthenya ni uraheana ugurio mweru, o muthenya ukaheana hinya mweru Mwathani. O muthenya ni turona riri waku ugitweruhira Mwathani. O muthenya ni turona magegania maku muthamaki. O muthenya tukona uhoti waku Ngai ona miena-ini ya fair Mwathani. Tukagoca ritwa riaku Ngai ni tondu wi mwihokeku. Nituonete onene waku Mwathani ni tondu no urehonokeria aingi gatagati-ini ga thiku ici Mwathani. Twatia ritwa riaku na twariambararia twarikumia muno. Twiga Ngai witu wi mwihokeku Mwathani na kirathimo kiu urathimanite nakio Baba thiku-ini icio Mwathani. Twakihitha thakame-ini ya Jesu Kristo. Twagitiria rwirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru. Nginya hau tukinyite Mwathani ni hinya waku Ngai, ti uhoti witu na ti ugi witu Mwathani. Ihoya tuhoete Mwathani ti uria twikuhoya Ngai. Ona ritana twitanite ti uria twigwitana Mwathani. Kiugo rekereirie ti uria twiguthoma kiugo Mwathani. No thatu uraigua Ngai, wionanie niwe wiho undu-ini u Mwathani. Twagiguthaitha twigwataniro rucini ruru rwa umuthi ati thiku iria itigarite kuma thiku ya 13 Mwathani no uguthii ukiheanaga uguurio kuringana na kwenda gwaku Mwathani. Wekirire undu uyu iguru ria ndungata yaku Mwathani, ukimenyaga Baba witu ni hari na kiria urenda kurekereria iguru ria andu aku Mwathani, ona iguru ria wira waku muthamaki wa muoyo. Kuma thiku ya 13 nginya thiku ya 40 Mwathani, twehokera undu uyu moko-ini maku Mwathani, na twiga thiku ici ni ndathime, twiga thiku ici tikugia na mihingica, twiga thiku ici tikugia na uru oro wothe, twiga thiku ici gutire na roho ona umwe muru uguthamaka iguru ria thiku ici Mwathani. Wathamaka na wathananga ithe witu wa matu-ini, ona hindi ria tungata uyu gucoka thiini wa studio kigongona kia matu-ini, no tukugoca ritwa riaku Mwathani tondu no ukwenderea na uguurio Mwathani thiini wa studio Ngai ni tondu wa maundu matiganite Mwathani. No ukwenderea na hinya uyu Mwathani thiini wa studio Ngai ni tondu wa wega waku na tha ciaku Mwathani. Na thiku ici itigarite muthamaki
kiugo gĩaku gĩtwĩraga kĩambĩrĩria gĩtirĩ bata ta kĩrĩkĩrĩro Mwathani. Twahoya kĩrĩkĩrĩro kĩega Ngai, tũrũgamĩte nyũmba-inĩ yaku na twĩtĩkĩtie mũthamaki wa muoyo atĩ ũrĩa wothe tũriuga na tũnua twitũ nĩ ũrĩ tũigua kwenda-inĩ gwaku na kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa thikũ ici Mwathani, twaria gũtorania igũrũ rĩa thikũ ici Mwathani, twaria ũhotani igũrũ rĩa thikũ ici Mwathani, twaria Roho mwerũ igũrũ rĩa thikũ ici Mwathani, twaria hinya wa ũhoti thikũ ici tigarĩte Mwathani, twaria ũhonokio mwerũ thikũ ici tigarĩte Mwathani, twaria ũtonga mwerũ igũrũ rĩa thikũ ici Mwathani, twaria ũgima mwega wa mwĩrĩ igũrũ wa thikũ ici Mwathani, thĩinĩ igũrũ rĩa ndungata ciaku Mwathani. Na twaiga gũtirĩ attack ona ĩmwe Mwathani ĩkũ attack mĩrĩ yao Mwathani, ĩkũ attack macini, ĩkũ attack ũtungata ũyũ Mwathani, ona homa ĩrĩa Mwathani ĩcemete ithe witũ wa matu-inĩ, twaiga nĩ yathira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazareti, na twaiga gũtirĩ kũrwara rĩngĩ nginyagia ihinda rĩrĩ rĩa thikũ ici ithire, na ona thikũ icio ciathira gũtirĩ kũrwara nginya rĩrĩa Jesu akagĩra kanitha. Tũgũgũtungatĩra twĩna ũgima wa mwĩrĩ Mwathani, tũtegũthiĩ gũthĩnjwo na tũtegũthiĩ mathibitarĩ kũnyua ndawa. Tũgũgũtungatĩra Ngai Ithe witũ tũhotithĩtio nĩwe Mwathani, Jesu agĩtũgĩra tũgakorwo twĩhandĩte na twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũkĩtagia kũhonania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo kũrĩ arĩa marwarĩte Mwathani. Twahoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ waigua na marĩa tũtanakũhoya Mwathani, no ũgũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Peter nĩ ũkũhoera anake na airĩtu arĩa marenda mehakuhĩ kũhika na kũhikanio metĩrie atumia a kĩrathimo, na Ngai akũrĩa anake aitũ na airĩtu aitũ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa gayism na lesbianism. Amen. Amen. O rĩngĩ mũthamaki nĩ tũka kũrĩ we mahinda maya na mathaa maya ndagĩka-inĩ no twĩhokeire kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova Jireh. Nĩ tũuga we wĩ mũnene, wĩ Ngai mwene hinya wothe, wĩ Ngai kĩhoti wa mothe Jehova Jireh. Tũgĩũka Jehova Ngai gũkũhoya ũtuĩke wa gũtũririkana na atumia arĩa tũigĩire mũthamaki Ngai wa kĩgongona. Mũthamaki akĩonania atumia gwĩtigĩri na atumia kwĩnyihĩria rĩtwa rĩaku mũthamaki wa kĩgongona. Mũthamaki ndamaneana na kũrĩ we Jehova Jireh ũmagitĩre harĩa hothe mũthamaki marĩ mũthamaki Ngai wa kĩgongona. We nĩwe ũĩ nĩ arĩkũ Jehova Jireh mũthamaki Ngai mwene hinya wothe. Ona arĩa othe mibango-inĩ ya kũhikania na kũhika Jehova Jireh, tuĩka wa kũmahe andũ arĩa mamabatie mũthamaki Ngai wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ Ngai mũnene, we wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai ũhotaga mothe mũthamaki Ngai wa kĩgongona. He mũndũ patina yake ũrĩa mũthamaki akũhoyaga mũthĩnjĩri ũrĩ tha, he mũndũ patina yake ũrĩa mũthamaki ũrĩa endaga mũthĩnjĩri ũrĩ tha, nĩ tondũ we wĩ Ngai mwene hinya wothe, we wĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Mũthamaki Ngai wa kĩgongona ndaregana na mĩbango yothe bangĩtwo nĩ Saitani ũthire igucagĩrĩria nake tũkauma wega-inĩ waku Jehova Jireh. Mĩbango yothe ya gayism nĩyo ndĩrakarana nayo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, mĩbango ya lesbianism nĩyo ndĩraregana nayo ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Jehova Jireh. Ndetia hinya waku, ndetia ũhotani waku Jehova Jireh. Saitani ũrĩa ũgucagĩrĩria nake mũthamaki nĩyo ndĩrakarari ndagĩka-inĩ ĩno. Mũthamaki twahoya kũndĩra nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ũkoragwo hamwe na ithuĩ tũtongoretie Jehova Jireh. Saitani ĩkĩikare kũraya na mĩtũrĩre itũ, Saitani mũige kũraya na meciria maitũ, Saitani ikare kũraya na mawĩra njina maitũ mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Twahoya gũtũra nyũmba-inĩ yaku Jehova Jireh, twahoya gũtũra twĩrĩ irigo-inĩ rwaku mũthamaki ũrĩ tha. Ndũkareke Saitani atuĩke wa gũtũtaha Jehova Jireh, kũrĩa tũrutĩte nĩ kũraya mũthamaki Ngai wa kĩgongona. We nĩwe watũtharire kũrĩa twarĩ Jehova Jireh, ũkĩona he kĩndũ kĩrĩ thĩinĩ witũ mũthamaki Ngai wa kĩgongona gĩtuĩke wa gũgĩtheremia, gĩtuĩke wa gũgĩthegeia Jehova Jireh, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mũnene mũthĩnjĩri ũrĩ tha. Reke tũtuĩke gĩkabũ Jehova Ngai gĩa kũihũria andũ mũthamaki Ngai wa kĩgongona. Reke tũtuĩke a kũmatha arĩa
aria makunyoteire Jehova Jaire ndamagucĩrĩria nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, eke magĩe na nyota ya kiugo gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ona tũgĩthiĩ kũmahunjĩri tũgĩthiĩ kũmahe ndũmĩrĩri ya kiugo gĩaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, eke makona nĩ mahena ũrĩa twĩkĩire nĩgetha magetĩkĩra gũka nyũmba-inĩ yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, ndamathara kũrĩa guothe marĩ mũthamaki wa kĩgongona, ũmarehe nyũmba-inĩ yaku nao makũmenye Jehova Jaire, matuĩke gũkũgĩa na nyota ũrĩa tũkũnyoteire mũthamaki Ngai wa kĩgongona, nĩ tondũ we wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mũnene na wĩ Ngai ũtahotagwo Jehova Jaire, gũtirĩ ũndũ ũrĩ watuĩka kĩriga mbere yaku mũthĩnjĩri ũrĩ tha, gũtirĩ ũndũ no ũrĩ wa kũrema gatũrũme ga ũthingu, we nĩ ũhotaga mothe nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ Ngai mũnene Jehova Jaire, twahoya na macio twĩtĩkĩti mothe nĩ wĩkaga na nĩ wĩiguaga Jehova Jaire, twahoya ũrĩ na twacokia ngatho. Amen, amen. Kariuki nĩ ũkũhoera monthly prayers ya mweri 3 mweri wa November iria tũgacemania thĩinĩ wa Theophilus Jatha-inĩ kũhoera andũ arĩa magoka na igongona rĩu rĩa mũthenya ũcio. Kĩgongona kĩama we wĩikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu, twakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ rwega kĩgongona kĩama nĩ ũndũ wa tha ciaku, nĩ ũndũ wa ũtigi waku kĩgongona kĩama mbere mũthamaki, nĩ ũgũcokeria ngatho kĩgongona kĩama nĩ ũndũ wa ũhotani ũrĩa kĩgongona kĩama ũtũhotanagĩra naguo kĩgongona kĩama, ndũrĩ wareka tũconoke kĩgongona kĩama hĩndĩ ciothe mũthamaki nĩ ũthamakaga nĩ tondũ ũrĩ Ngai, mũthamaki wa thamaki na rĩo igongona rĩa monthly prayer kĩgongona kĩama rĩa mweri 3 kĩgongona kĩama twarĩneana kũrĩa twarĩhothana kũrĩ kĩgongona kĩama twarĩ hitho-inĩ wa thakame theru ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki igongona rĩu nĩ ũgathamaka kĩgongona kĩama ũrĩa ũgeka mũthamaki nĩ twĩrĩire kũigua kuma kũrĩ mũthamaki, nĩ ũkahũthĩra ndungata ciaku kĩgongona kĩama mũthamaki harĩ ũrenda gũtũkania, mũthamaki nĩ twĩrĩire kũigua kuma kũrĩ kĩgongona kĩama ũndũ wothe mũthamaki ũrenda Iko nĩ gũtũtara kĩgongona kĩama tũtare nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩama, nĩ twĩrirĩirie mũthamaki gũkũigua mũthamaki wa thamaki, nĩ tũtegete matũ maitũ kĩgongona kĩama nĩgetha tũkũigue kĩgongona kĩama, aba kĩgongona kĩama mũthenya ũcio twahitha thakame-inĩ theru ya Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki igongona rĩothe rĩkarutwo kĩgongona kĩama, mũthamaki nĩ ũkarĩamũkĩra kĩgongona kĩama, mũthamaki na aruti a igongona mũthamaki arĩo Archbishop John Gĩthĩrĩ na Bishop Rachel mũthamaki wa thamaki twamaiga moko-inĩ maku kĩgongona kĩama nĩ ũkaharĩria meciria mao mũthamaki na ngoro ciao mũthamaki wa thamaki makũrutĩre igongona mũthamaki o ta ũrĩa ũkenda kĩgongona kĩama, mũthamaki wa thamaki ndamaneana kũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, mahũthĩre nĩ tondũ ũrĩ Ngai, maiguĩre tha nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire kĩgongona kĩama, mũthamaki mũthenya ũcio mũthamaki wa mweri 3 mũthamaki nĩ ũgatũhe rĩera rĩrĩa rĩagĩrĩire kĩgongona kĩama, mũthamaki nĩ ũgatũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ tondũ ũrĩ Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo, mũthamaki na weko gũtũtikarigane gũgũcokeria ngatho kĩgongona kĩama na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũgwo Jesu Kristo kĩgongona kĩama twahoya twetĩkĩra ningĩ twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Jatha nĩ ũkũhoera timu ĩno ya worship band, Theophilus worship band, no makunike na thakame ya Jesu Kristo. Awa mũthingu tuoka mbere-inĩ ciaku mathaa-inĩ maya ngĩhitha timu ĩno ya praise and worship mũthamaki wa theru thakame-inĩ yaku theru, ngĩmahitha ũhitho-inĩ waku harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ tho mũthamaki mwega. Thũ citiendaga kuona andũ makĩgoca rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega, thũ nĩ ihũranaga na wĩra ũyũ waku mũthamaki mwega na nĩ ciatakaga wĩra ũyũ wa gũkũgocithia mũthamaki mwega. Tũhe gwĩtĩkĩrĩka gwaku na wega waku twahoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Apostle Ruben nĩ ũkũrũgama ithenya-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho akoretwo hamwe na ithuĩ, tũkaga tũkainũka gũtarĩ ũru tũkoraga tũgathoma wega haha Theophilus ikinyĩte nĩ tha cia Ngai, tũgĩe na igongona rĩa gũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Amen. Mũthingu twacokia ngatho hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ mũtũũra muoyo, tũkiuga gũtirĩ kĩũkĩ ta Jesu Kristo, twanyihia magũrũ-inĩ maku rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ mũtũũra muoyo rĩrĩa ũtũhete na gwĩtĩkĩrĩka na kũrĩ mbere yaku mũtũũra muoyo, ũtũhete kanya gaka gũkorwo tũkĩrũgama thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku kana gũkorwo twĩ thĩinĩ wa
covenant ino mutura muyo hindi ya muthenya 12 mutura muyo twagucokeria ngatho ni undu gutiri kiugo tawe Jesu Kristo amukira ngatho citu rucini rwa umuthi mutura muyo ni undu wa kiheo kia muyo ni undu wa kiheo mutura muyo kiro tunengererie na ndungata ici mutura muyo iria online ini TV ni mutura muyo aria turatongoria ritwa riaku aria turathathaia ritwa riaku rucini rwa umuthi me mucii mutura muyo ona ithuĩ twĩ ha kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku mutura muyo rucini rwa umuthi twagucokeria ngatho mutura muyo ugukoretwo hamwe na ithuĩ kuma muthenya wa mbere mutura muyo rĩrĩa twambirie mahoya maya mutura muyo ni ukoretwo hamwe na ithuĩ ugatwarana hamwe na ithuĩ ugatuhe grace yaku mutura muyo ugatuhe gwĩtĩkĩrĩkana kũrĩ o mutura muyo ona ugatuhe kana ugwĩkĩra ũgĩ thĩinĩ witũ mutura muyo wa maandĩko mutura muyo na gũgũthathaia na njĩra ya nyĩmbo na gũgũthathaia na njĩra ya mahoya mutura muyo twagucokeria ngatho mutura muyo ti hinya witũ ti ũgĩ witũ mutura muyo no nĩ ũhotani waku nĩ ũgĩ ũrĩa wĩkĩte thĩinĩ witũ mutura muyo nĩ ũgĩ ũrĩa tũnengereria mutura muyo nĩ ũndũ gũtĩngiuge tawe Jesu Kristo tũtingiuga nĩ hinya witũ tũtingiuga nĩ hinya witũ mutura muyo rũciinĩ rwa ũmũthĩ no nĩ ũtugi waku ũrĩa tũtuganagwo mutura muyo twagucokeria ngatho tũkiuga gũtirĩ kĩũgĩ tawe Jesu Kristo urigi ndagucokeria ngatho mutura muyo ni undu our mom and our dad mutura muyo hinya uria mahete mutura muyo kuma muthenya wa mbere ria mambirie mutura muyo ni koretwo hamwe nao Ngai ni wikirite kiugo thiini wao mutura muyo matiri marugama makaga ciugo cia kuga mutura muyo matiri marugama thiini wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku mutura muyo makaga kiugo mangira ndungata ici cieterire kuigua mugambo waku mutura muyo matiri marugama mbere yaku mutura muyo ukaga gwikira ciugo cia mahoya thiini wao ukaga gwikira ciugo cia muyo thiini wao ukaga gwikira kiugo kia muyo thiini wao mutura muyo ukaga gwikira kiugo kiohonanio thiini wao mutura muyo twagucokeria ngatho tukiuga gutiri kiugo tawe Jesu Kristo twakuhoya mutura muyo twaguthaitho rucini rwa umuthi tu Ngai ona thikũ ici citigarĩte mutura muyo twaguthaitha twarana hamwe na ithuĩ tũgitĩre mutura muyo no reke tumutura muyo tũrĩkĩrĩrie twĩ thĩinĩ waku mutura muyo nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũgĩ tawe Jesu Kristo weka uguo ngũmũnogocirwo gũcokerera mutura muyo watũnengereria hinda rĩngĩ mutura muyo rĩrĩa tũgacemania haha mutura muyo kana rĩrĩa tũgacemania thĩinĩ wa covenant ĩno mutura muyo nĩ tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũgĩ tawe Jesu Kristo amũkĩra ngũmũnogoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ũndũ gũtirĩ kĩũgĩ tawe Jesu Kristo na ndagũcokeria ngatho mutura muyo rucini rwa umuthi mutura muyo ni undu wa ngoro ici mutura muyo wikirite kana ucigite hau mutura muyo cigithikiririe kiugo giaku cinyite uria urenda kuga mutura muyo nduikaga undu mutura muyo atari na gitumi mutura muyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twagucokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ mutura muyo nĩ ũndũ wa ngoro ici mutura muyo ũrĩkĩtie kwarahũra mutura muyo hatarĩ na gĩtũmi mutura muyo wĩkaga ũndũ wĩna gĩtũmi Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndagucokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa ngoro ici mutura muyo thiĩ na mbere na gũcigitĩra thiĩ na mbere na gũcirĩithia thiĩ na mbere na gũcimenyerera mutura muyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mĩhĩtwa ĩrĩa tũrĩanĩire hamwe nawe tu Ngai twahoya mutura muyo ũtwarane hamwe na ithuĩ na ũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ mutura muyo no ĩkĩre mĩhĩtwa itũ hinya mutura muyo no twĩkĩre hinya magũrũ-inĩ maitũ tũtikateng'ere ũũru-inĩ mutura muyo no ũgitagĩre magũrũ maitũ gũteng'era ũũru-inĩ mutura muyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya gũtwarana hamwe nawe twahoya gũtwarana hamwe nawe mutura muyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twagũthaitha rũcinĩ rwa ũmũthĩ ririkana ngoro ici na ũmenyere ngoro ici watũnengereria ihinda rĩngĩ tũcemanie nao mutura muyo tũrĩanĩre kiugo nao mutura muyo tũgathe rĩtwa rĩaku twĩ hamwe nao twambararie rĩtwa rĩaku twĩ hamwe nao nĩ tũgakwĩra nĩ wega nĩ tũgagũcokeria ngatho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na ningĩ tena twacokia ngatho amen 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 Kei tũrũgame nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndahitha ũtungata wothe ũtungatĩtwo gũkũ kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru ndaũhitha moko-inĩ maku Ngai
ongerera andũ aya hinya no mongerere wĩtĩkio wĩra-inĩ waku mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, YouTube-inĩ na Facebook, ona arĩa marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ndametĩria rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndametĩria ngwatanĩro njega na ngwatanĩro theru. Ndametĩria riri wa matu-inĩ na ũtugi wa matu-inĩ, na tondũ nĩ menyitĩire na makegwatĩrwo kĩrĩa mũndũ erirĩirie, thayũ na gĩkeno reke itwarane hamwe nao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mũike wega na mũgĩe na hinya na thayũ wa Ngai. God bless you. Anyitaga na woko wake, akakuwa na moko kedaya, kahurukia wedoini wake. Madina moka barashie, anyitaga na woko wake.